Rona ta cereirwo hau ni hokaga na njira nene reke tuhoe niguo tutigakĩingĩre roho-inĩ wa gũkĩhunjia tondu mũthĩ tũkwenda twarie cia ũteti kidogo cia kũhunjia nĩ tũrĩetha kahinda kau ũguo. Reke tucokie ngatho kwĩ Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai tondu nĩ ũkoretwo wĩ Ngai mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha maũndũ-inĩ maitũ mothe na mĩtũrĩre-inĩ itũ yothe. Ngai nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mĩhũmũ ya muoyo rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ. Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo twaranĩte hamwe na ithuĩ nginyagia gũkinya ihinda rĩrĩ Mwathani atĩ tũratara matukũ manini nĩguo mwaka ũkorwo ũkĩinĩkĩrĩra. Ngai tukĩambĩrĩria mweri ũyũ mwerũ wa Dithemba, Ngai nĩ tweiga moko-inĩ maku. Ngai nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ twahoya umithio waku. Ngai nĩ twahoya atĩ Mwathani mĩbango yothe ya mweri ũyũ harĩ mwĩroreri witũ wa Kameme TV nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ngai maũndũ mothe angĩkorwo arĩ namo angĩenda Mwathani makorwo makĩhinga kũringana na wendi waku. Ngai nĩ twahoya atĩ Mwathani ũmũtwarithie no mũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Ngai ona arĩa mangĩkorwo makĩrĩ na mĩbango Ngai ya ng'endo cia mĩthemba ĩtiganĩte no tũramahoera rũcinĩ rũrũ mũthĩ. Twahoya atĩ Ngai tũkĩambĩrĩria tabarĩra na ũmemerekia gũkũ gwa Kameme TV. Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma mwĩroreri witũ rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ na mũthenya wothe na gũthiĩ na mbere ona kiumia gĩkĩ gĩothe. Ngai nĩ twahoya nĩ ũndũ wa arĩa mĩĩrĩ yao hihi ĩhatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ndwari citiganĩte, twamahoera hinya na tha ciaku cia ũhonania. Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũmatambũrũkĩrie guoko gwaku Ngai nĩguo Mwathani macokererwo nĩ hinya wao na magĩe na gĩtũmi gĩa gũkũgoca na gũgũtũgĩria. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wa Kenya o gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa maragĩthio na mbere na kũhanĩka, kwĩyumĩria na mĩario na mũng'ethanĩro wa ateti. Ngai twahoya thayũ waku ũthereme thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, na twahoya twĩtĩkĩtie ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana mwĩroreri wa Kameme TV oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na gũtwĩhokera ihinda rĩaku. Turenda tũkorwo tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa magathĩti no mbere ndaya reke twambe twamũkĩre ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa rĩera ũrĩa rĩera rĩgũkorwo rĩikarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Reke twamũkĩre rĩera nĩguo tũcoke tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa ũrathi wa kũrora magathĩti nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa ngathĩti nacio cirakiuga rũcinĩ rũrũ.
Uguo niguo maundu ma gugikorwo maikarite muthenya wa umuthi guku Nairobi ndona gukorwo kwina urugari wa degree 27 nicio cietagwo 27 degrees Celsius niguo cieragwo etiguo JM Celsius ndenda kuririo horo wa barometer haha muthenya ungi ndiona wanjia kuria rurimi riu ri tore tuingire horo wigie ngatheti na karibu sana muthi ni undu wa gukorwo ukite niguo tukirore ngatheti na tukigeria gucigirira ratiri-ini uguo niguo ni ngatho muno ni undu wa wirutiri ucio niguo thengio ni gukorwo gitwira weekend ya kurira hanaga mbere ndayere Kenya ndirikanie mwiroreri wa Kameme TV horo wigie Jamii Pishori Rice uyu niguo mucere uria wihotaneire ni uria ukoragwo uri mwega na warugo urutaga mutarariko mwega ni mucere wi cama muingi muno na riu umuthi ni tariki mweri wa December ndoi December nayo ni ya maundu maingi niri magongona maingi muno na ihinda tarire ni riega ukimenya horo wigie mucere uyu wa Jamii Pishori Rice mucere utanyitanaga ona ukiuruga uguo ni mucere utangi guconora ona hanini ona ukiuruga agikorwo ni magongona-ini matiganite ona agikorwo ni kuria mucii na agikorwo wina ageni nginya kuu mucii ona ukirugira family yaku okorwo ni gapirao mucere wa gutherukio mucere wa muthemba oro wothe ukiuruga na kindu oro giothe ni mucere utangi guconora ona hanini ni mucere ukuritio no gekirwo bagiti-ini ni murimi kuma Mwea na uguo ni mucere wa gikiro kia iguru niguo na githomi rũthiomi rwa githongo tuga ni top quality rice na riu niguo kenere mucere mambura-ini maya ma thigũkũ ni Jamii Pishori Rice riu ni makureheire offer njega offer ũngĩkenerera ati waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo ĩmwe ũrenderio ciringi 250 handũ ha ciringi 300 noguo kahonokia ciringi 50 kilo igĩrĩ ũkenderio ciringi 490 handũ ha ciringi 590 naguo mucere wa kilo 5 ũkenderio ciringi 999 handũ ha ciringi 1500 uguo ugakorwo ati ni urahonokia ciringi 451 na ũngĩenda gũtuĩka stockist kana gwĩtia mucere waku ukuhurira mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice namba yake ya thimu ni 0700 081 115 ni ugukorwo ukiaraniria na mundu gwitwo Alex wa Jamii Pishori Rice na riu ona ithuĩ tutigũkenda gũgũtigoro uguo mwiroreri wa Kameme TV na nitwende tugukuruhania maundu-ini maya na mwago-ini uyu wothe na niturakuria kiuria rucini ruru wa umuthi kiria tugukorwo tugikunengereria ihinda ritari kunene kiuria kiria wona wagicokia ni tugukorwo tugikunengera wagatwi nawe ugikenere mucere uyu kuma kuria kwa Jamii Pishori Rice ni tugukorwo tugikunengereria kiuria kiu uguo oro ihinda ritari kunene na tukorwo tugikunengereria kanya ga gukorwo ugigicokia niguo nawe ugikenerere maundu maya na mwago uyu wothe riu reke tukorwo tukiingira thiini wa kurora ngatheti umuthi twina ngatheti ya People Daily ino mionaga na njira ya kimitambo kuria rurenda-ini rwa People Daily na ndikire uritu wa kuhingura na ni ukuhota kumithoma hatari kindu rakirihio na ki mwiroreri wa Kameme TV na tukirona ngatheti ya The Daily Nation kana Daily Nation na The Standard nicio twina cio rucini ru umuthi na twina JM of course kohana atia ndi thayo muno Ngai akamenyerera na ngi ngarega kwiananga hau tutikwamba gwikira uira tondu nowe alright ni maria nangite hau no gwitikia tugwitikia yes mweri wa December ni mwega ni mwega ni wambiriria ndio kana ndio ta wambiriria mweri ni wambiriria na gia ya iguru njega muno ndio kana tuite mweri gathirange kana to ni tuingirite tutingĩwĩta ni mutumure kumo thaa thita cio tukuri tuingirire December ni December ni mweri ukoragwo wi wa bata muno alright nguririkanaga matuko macio mariko matuko maari ho gabere kuria gwitu ni kuri thoko itagwo ya Kangari riu mweri wa December waingira ri
twathiaga thoko with Thursday thoko ko ya Thursday na wagweta horo wa Kangari wa ndirikania he hindi ndathiete kuu gwika rugano na ndiuka ni gwacenjirie ni gwakoragwo kwina thina wa ati he ngari citetikagirio gukua tigo sako imwe yetagwa anga kigumo T sako riu ni tugukona namu tugukona KST tugukona mathina muthuri etagwo ne ngukwira muthuri etagwo wa Ngigi no cemani wa sako ya namu ngwiciria ni muthuri mukenu ni undu wa gukorwo ati rutio ne yahingukire niguo kigumo travelers makuagira mwena uyu namu magakuira mwena uyu riu niki gwathira na mbere riu tutiagithiaga Thursday December yaingira itathiete muno the Thursday to niguo muthenya wa thoko all right tukagurirwo nguo cia thiguku to riu nuona riu uria December irathie githiaga ni cirathie cigite goro koguo riu korwo ni hindi iyo Thursday no nitungiathie thoko ino eroka tugurirwo matonyo ma thiguku ukamaiga wega iria cia muico wekirite ciari iriku tondu icio riu no cigituhe idea urari horo wa miaka iriku ena miaka ta 10 no wekirie mubuto wetagwo Tokyo ucio ndiekirite ucio ndiekirite ai riu ndukanagitange mai handu haria thuri okorwo ucio ndwikirite kuria gwitu ri twathia kindu gietagwo Kiriyo Kiriyo ni ukiwi ni njuyo kuhura Kiriyo mugunda etiguo guo riu kuhura Kiriyo ona kwagethwo ri ugathie gukagethwo riu etikuria Subukia kundu gwitagwo Arash kundu gwitagwo Kirima anyita Kirima no kia hutirio no Kirima riu Kirima ri ni twathiaga tukahura kindu gitagwo Kiriyo riu andu ni magetha especially migunda iria minene ya andu aria ringi marimite migunda minene na ithu riu ringi ni tugagicoka thutha wao mbembe iria irakiguithirio ni itinga rigiuka oguo tugacokaniriria riu mahinda ta maya oguo makorwo ni magucokaniriria niguo gwikinya gatagati-ini ka mweri ri ni gucihura guciethera thoko ici mwarogota nicio tukuhura na twendie na nicio cikagura nguo cia Christmas ni mwihokeku uguo niguo maundu mahanaga niguo Ngai akire o mwega maundu-ini mothe na mahinda-ini mothe muno reke turore ngatheti uria cirauga kabisa thiini wa ngatheti ya People Daily uhoro uria uhetwo uritu munene muno ni uhoro wigimainie na uria President William Ruto akoretwo ari na gikundi kia andu kiria gikoretwo gikimuteithiriria mawira-ini matiganite na muno aria magitagwo atarani kana andu aria mafatie ni gukorwo makimutara na ndahuthira kiugo mafatie tondu thiini wa rugano ruru amwe aria maheanite meciria mao ni monanitie gwikira nganja kana hihi President William Ruto ni akiamukagira motaro macio guo niguo nyamu ino ni irarehe gathina kidogo ni kurehe wari mwari ni irarehe gathina kidogo no ici ni irio ranjirie cithondeketwo na moko mandu na nduraririkana kumihoera ndio ni ndakihoera tabarira na pati ya tabarira ino na tabarira thondeketwo na moko mandu na tabarira no meciria mandu riu Leona ta yetikira ni atia mugambo ni atia mugambo kuma iguru thiini wa riboti ino iria etaburuketio karatathi-ini ga gatano iraria uhoro wigie gikundi kia andu ta 20 uguo aria makoragwo mehokeirwo ni President William Ruto wira wa kumutara na hihi kuruta mawira maria angimehokera mawira ma hakuhi muno na wabici yake na rugano ruru rugagitariria uria andu aya ringi magikoretwo makiruta wira wa gukorwo amwe ao ni ataramu angi ni makiri na meciria madandoku muno makigimainie na maundu ma gisiasa kana ma kiuteti na andu angi nao makoragwo mehokeirwo nginyagia kuruta mawira maria President we mwenyewe angenda marutwo ni andu ehokete na njira nene muno na riu andu aya ni aria magitagwo inner circle ni President kana ni riria miario iragiikio haha na haria kuringana na ataramu a maundu ma kiuteti na utongoria maugite ati
gikundi ta giki uguo kia andu aria makoragwo mari ataria president ni gikoragwo gigia bata muno tondu president ndangikihota gukiruta wira wa bururi ari wika na ni kuragibatarania meciria maria magikihota guthukaniria maundu magitiganite ona gutuika amwe aria makiaritie thiini wa rugano ruru marakiuga ati amwe atarania aya no mbeca cia muingi tu makoretwo magiciria tondu matikoretwo makiruta wira hihi ni gukionekana ati ta president William Ruto atoyaga motaro kuma kuri atarani ake na ni makirehagwo mbeca njega we tondu kuringana na controller wa thirika kana wa thigira wa iregi Kato Ole Metito ni erigite kuga ati amwe atarania aya ni marehagwo mbeca nginyagia cingikinya mushara wa CS kana wa minister kana ninge wa PS mushara wa CS kwa ihinda riri urugamire ciringi 594 na ni makiheagwo allowances cia kindu ta nyumba ohoro wigi urigitani na ninge ukui mbeca ciao cigakirugamiro haria makiria ma kindu ta ciringi milioni 1 ogwo oro umwe na PS na koguo gwakorwo kwina maundu ta macio guo marakirikana ati mbeca icio cireagwo ni atarani ucio no gutire wira wonekaga hamwe na aria makigwetetwo thiini wa rugano ruru ni munene wa utungata wa muingi mundu gwitwo Felix Kosgei David Ndii uria akoragwo ari mutarani wa president kana mutarani wa maundu megemainie na wonjoria wa bururi Ambassador Monica Juma nake akoragwo agitarana uhoro wigi ugiteri Joseph Boynet no maundu ma ugiteri Professor Makau Mutua maundu ma kiwatho Edward Kisiangani Dominic Menjo gatagati-ini kangi aria makigwetetwo thiini wa rugano ruru gitumi gia hihi rugano rugu tamburukio haha mundu gwitwo JM na biceria actually ekiritwo uthio-ini wa ngatheti ino ni ya mundu gwitwo Farouk Kibet na no akigwetetwo thiini wa rugano ruru ni uhoro wigimainie na gakundi keho kando kena hinya muingi muno kena hinya mushashu hinya mushashu na ndiwe meciria maku mahana ate tone njui ni ugithomete rugano ruru niguo uhoro wigie gakundi gaka kana hihi ni gakinyanagiria matanya maria mafati wa mbere gurufu ino iri etaraga president na kana aria mamurigiceirie no atariria wega kwina atari na andu angi makoragwo mahetwo mawira mangi mwanya no ni andu mehaku na president na makehokerwo maundu manene muno taru okorwo ni ta atari ni gukoragwo na group mithemba itatu ya atari maundu ma economy maundu ma kiwatho ni legal na maundu ma political na tungiambia na kuigirira kabiru na maundu megie legal kana maundu ma kiwatho kuma hindi iria mutongoria wa bururi William Ruto aingirire giti-ini ni tuonete mawatho maingi muno kana bills nyingi muno arehete ikarugamio ni igoti koguo twambiriria na andu aria makoragwo makimutara maundu megemainie na watho maumirira ma maundu maria makoretwo makimutara maronekana mena magesha tondu korwo ni mamutaraga wega tutingionete gikiro kiu kinene kia policy ikihitukio igathie ikarugamio ni magoti no hena kaundu auga atiriri mafati gukorwo makimutara koguo kiuria ni atiriri ni mamutaraga ni athikagiriria ni aiguaga umwe wa andu aria mafati gukorwo magitara president gikatiba ni Attorney General tondu he is the legal advisor wa thirikari na uria wari Attorney General though he mundu ndaiguire akimwita Anthony Njeru uria wari Attorney General wa thirikari Anthony Attorney General Attorney General hedira muturi Justin Muturi ari Attorney General he senator wa mwitire Anthony Njeru no hatikire thina Muturi ni aumirite na akauga confidently niye president ndageragia kumutara ngamwira kaundu gaka tureka ti constitutional no ndathikagiriria kiuria kinene ni atiriri niki gitumite thirikari ino ikorwo na appetite ne ya advisors na andu aingi aria marigiceirie president angikorwo president ndamathikagiriria tondu ndukariganirwo ona president we mwenyewe hindi a admitire ati kwina advisors aingi ofisini yake na yangi
na akiuga nĩ mekũnyihanyihia gĩkĩro kĩa advisors no na thutha ũcio nĩ agĩcokire kuongerera. Woka nĩ maũndũ ta ma economy nĩ tuonete thirikari ĩkĩmake blunders thĩinĩ wa maũndũ ma economy. Koguo atari aya tũrarĩha ithuĩ tũtarutia igoti rĩ tũbatiĩ kuona ũhoro ũcio ũgĩtranslate harĩ matua marĩa thirikari ĩratua na makĩria matua marĩa president aratua in all those spheres. Tũkĩhe mũndũ gwĩtwo ta Farouk Kibet ũrĩa nĩwe mũteithĩrĩria wa nĩwe PA wa president. Hau kabere rĩ ma PA tarũ ngĩũrio PA wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta arĩ ũrĩ ndigwĩciria he andũ niona niĩ mwenyewe ndiũĩ kana nĩ ndĩmũĩ no Farouk nĩ mũndũ ũkoretwo nginya na powers nyingĩ mũno nginya tũkaigua atongoria amwe a ngathĩ nene thirikari-inĩ makĩaria openly makauga corridor cia State House ũtanyitĩtwo guoko nĩ ũyũ kana ataugĩte nĩ ũkũingĩra ndũngĩingĩra. Koguo kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ andũ aya marigicĩirie president na magathukĩrwo mahinya macacu na makĩroku rĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro cia kũmũtara cia kũmũrigicĩria na cia occupy office icio tondũ menye presidency nĩ office ya mũingĩ ti office ya mũndũ kĩũmbe. Ona ni rũciũ no nyingĩre na ndigatuĩka yakwa no ũrĩa wĩho thaa ici ti yake nĩ mũingĩ ũmwĩhokeire. Koguo no nginya andũ arĩa marigicĩirie president arĩa tũrarĩha na igoti ritũ wĩra ũrĩa mahetwo translate harĩ gũkũria bũrũri na kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa office ĩyo. Alright. Rũgano rũu nĩ rũtambũrũkĩtio thĩinĩ wa karatathi ga gatano na rũkĩrĩ ona maũndũ maingĩ marĩa mamwe mamo marĩa wagweta. Nĩguo karatathi-inĩ gaka na hihi tũtanaingĩra ciĩgiĩ ũteti nĩ atĩ rĩu kũrĩ na riboti ĩrekereirio nĩ wabici ya mũthũrimi wa mathabu ma thirikari Auditor General ĩronania atĩrĩrĩ atĩ thukuru imwe cia thekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ cia thekondarĩ cia mũingĩ nĩ ciongereire school fees hatarĩ kũrũmĩrĩra watho kana mũgarũ na watho na angĩ magĩkorwo atĩ nĩ maragũrithia aciari uniforms kana makagũra uniforms magacoka makenderia aciari nĩguo na matiahetwo rũtha rũu nĩ ministry ya gĩthomo. You're right. Na kũringana na Nancy Gathũngũ ũrĩa nĩwe Auditor General gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩguo augĩte atĩ kana ripoti ĩyo yake yugĩte atĩ kwĩna arutani kana aciari mongereirwo nginyagia ciringi mirioni 1.2 makerwo marĩhe nĩ ũndũ wa project cia cukuru. Nĩ ũranyita? Nĩguo ndĩranyita. Angĩ makongererwo gatagatĩ ga ciringi 1,100 na 300. Reke ngwate imwe cia cukuru nĩguo hihi ũkĩheane meciria maku megemainie na ndeto ĩno. Imwe cia cukuru iria ciĩkĩrĩirwo nganja na gũkorwo cianĩkĩtwo nĩ riboti nĩ cukuru wa airĩtu wa Loreto Kiambu, Starehe Boys, Shimola Tewa, St Josephine Bakita Masinga Machakos, Thika High kũrĩa Kiambu, Jomo Kenyatta Boys kũrĩa Naikuru, Mama Ngina Girls kũrĩa Mobatha, Nakuru Girls na St Anne's nĩ imwe cia cukuru iria cigwetetwo atĩ nĩ cikoretwo cikiongerera na maũndũ maya mokĩte rĩrĩ gũkoretwo kwĩna ndũmĩrĩri ĩrarekererio kana ũhoro ũrahithũririo nĩ mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akiuga atĩ kwĩna circular ĩrarekereirio nĩ ministry ya gĩthomo ya kuga atĩ rĩu cukuru nĩ cibatiĩ kuongerera capitation aciari mbeca iria marĩrĩhaga rĩu marikarikie mũhuko tondũ capitation rĩu nĩ kũnyihio kuma ciringi 22 nginyagia ciringi 12,000. Nĩguo nĩwanyita rĩu nĩ ũhoro ũkĩhana ta ũgũkĩritũha. Ndiũ meciria maku mahana atĩa? Niĩ ingiuga thirikari nĩyo ĩhete arimũ aya ma principals wĩyathi wa kuongerera mbia ũguo hĩaiyũ tondũ thirikari tarũ ngĩrora kaũndũ gaka ka capitation rĩ kararirio nĩ mũndũ gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro rĩ atĩ capitation ĩrĩa ĩratũmagwo kũrĩa day school ĩgũithio kuma 2022 nginya 2012 tũtirĩ tũrona thirikari ĩyumĩrĩtie kwa address kaũndũ gaka makiuge tigai gũkorwo na insecurity ĩyo
matire mararega PS nĩ ararĩtie ngwĩciria rĩrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro aririe ũhoro ũcio rita rĩa mbere rĩ PS mũthenya ũyũ ũngĩ nĩ acokire akĩaria na njĩra ya kũhinyĩrĩra ndaheanire ũhoro gĩtaũ aririe na njĩra ya kũhinyĩrĩra na nĩ karĩa tugaga playing to the gallery gũthaka na kaũndũ nĩgetha kwaria wĩrute ho ũndũ ũcio ũngĩrora nĩ gũkoretwo na transformation nene mũno thĩinĩ wa curriculum ya gĩthomo kĩrĩa twĩnakĩo Kenya no mũrutĩre wa thendi wa thirikari ndũratwarana na changes iria irahanĩka thĩinĩ wa gĩthomo na rĩu gũgakinya handũ principles kĩrĩa magũbatara gwĩka nĩkĩ tũtirĩ na resources tũtirĩ na kĩ tũgwĩka atĩa ĩkũbidi twĩtie mũciari gĩkĩro gĩa kũmũrĩka maũndũ macio tondũ we wĩta thirikari nĩ ũramenya atĩrĩrĩ he ũndũ ũbatiĩ gũkorwo ngĩka thĩinĩ wa cukuru icio na ndiĩkĩte koguo rĩ ndirĩ hinya principle tondũ ndahinya principle rĩ niĩ nĩ niĩ njereirwo nĩ gũtũma mbeca koguo ũgakorwo na freedom kau atĩ principle nĩ aramenya atĩrĩrĩ thirikari onayo nĩ ĩramenya nĩ ĩbĩrĩte tondũ nĩ ũkũririkana ona ta rĩu term ĩno ĩrathirire ũhoro wa capitation nĩ ũracereirwo mũno gũtũmwo koguo rĩ principle akona atĩrĩrĩ ona thirikari tondũ nĩ ĩramenya nĩ ĩcereirwo gũtũma capitation rĩ rĩu nĩ ndona kahinda ga kũ-exploit aciari na ũhoro wa gĩthomo gĩa Kenya rĩ na mbia ũrĩa aciari maretio rĩ nĩ kaũndũ we ũbatara gũberegenywo na gĩkĩro kĩnene mũno tondũ fee structure ici thirikari nĩ ikaraga ĩkĩrekagĩrĩria mũbati kũrĩha mbia ici no wathiĩ macukuru-inĩ maũndũ mau timo mekuo tunyitithanie rũgano rũu na rũngĩ rũrĩ o hau karatathi-inĩ kau gaka na rwĩgĩmainie na gĩthomo na rĩu kũrĩ na wagagu tondũ kũratuĩka atĩ gũtirĩ na meharĩrio oro mothe mekĩtwo nĩ thirikari megemainie na mũtaratara wa CBC kana rĩu ĩrĩa ĩtagwo CBE makĩria mũno rĩrĩ kwĩna ũhoro wĩgiĩ kwambĩrĩria grade 10 mwaka-inĩ harĩa January na arutani maugĩte atĩ gũtirĩ meharĩrio oro mothe mekĩtwo kana gũtirĩ meharĩria mekĩtwo nĩ thirikari makuonania atĩ rĩu grade 10 ĩgĩũka kwambĩrĩria nĩ gũgũkorwo maũndũ makĩrĩ mega wa mbere gwakorwo atĩ nginyagia mabuku no manyitĩrĩirwo nĩ acabithia a mabuku tondũ kwĩna thirĩ matarĩhĩtwo ngwĩciria wa kĩndũ ta ciringi birioni 11 turuma kĩndũ iria matakoretwo marĩhĩtwo na mabuku macio mabatiĩ gũkorwo rĩu makĩdistributwo thĩinĩ wa mathukuru but as we speak 30 days mwaka ũkĩambĩrĩria nĩguo mwaka wambĩrĩrie kũrĩ ona mathĩna maya ũguo niĩ ndiũĩ kũringana nawe ũrona mathĩna ta maya ũguo mabatiĩ nĩ kũ-addresswo na njĩra ĩhana atĩa na njĩra nguhĩ thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ magĩte ũigĩrĩrĩki mũno tondũ he mũndũ ũrĩhagwo mbia nĩ thirikari ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ atara thirikari ũhoro wĩgiĩ gĩthomo no tũcoke harĩa tũrania atĩrĩrĩ nĩ ũragĩtarwo atĩ kwĩna mageca thĩinĩ wa gĩthomo gĩthomo kĩu rĩ kĩ thĩinĩ wa ngoro yaku na nĩ wega andũ onokorwo nĩ ta mũndũ ta president eyumĩrie auge atĩrĩrĩ niĩ thirikari-inĩ yakwa rĩ gĩthomo ti one of the legacy ndĩrenda gũkorwo nakĩo koguo rĩ inyuĩ mwĩ ta aciari rĩ mwĩbangei tondũ okorwo he kĩndũ kĩũruma reke ngwĩre Kĩmani nĩ gũthaka na gĩthomo gĩa ciana tondũ rĩu mwana ũyũ rĩ next year araingĩra grade 10 maica-inĩ make ndagathoma grade 10 ĩngĩ tigo akĩendire gũcokera koguo ngĩmwĩkĩrĩra mageca gĩthomo-inĩ gĩake haha kĩndũ kĩhana tarĩ trial and error exactly kũgeria na maica ma arutwo rĩ ti wega nĩ ũgwati mũnene mũno na ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ thirikari tũtingiuga thirikari ndĩrĩ na mbia tondũ nĩ tũrakĩonire okorwo nĩ ta hĩndĩ ĩyo by election ndathiaga na mbere nĩ tũreyoneire maũndũ marĩa marahanĩkaga koguo it's high time thirikari prioritize kwagĩria gĩthomo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Alright, nĩ tũkwĩhoka atĩ thirikari nĩ ĩgwĩka ũrĩa wothe ĩngĩhota gũkinyĩria Januari gũkorwo kwĩna meharĩria makinyĩte o gĩcunjĩ kĩngĩtĩkĩrĩka. Nĩguo reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga gatandatũ karatathi-inĩ ga gatandatũ hakĩrĩ ona ũhoro ũngĩ haha ũgĩtambũrũkĩtio ũrĩa ndĩenda tũkorwo tũkĩũrora. Nyamũ ĩno nĩ ĩraikara ĩkĩrehaga gĩtango kidogo
no karatathi-inĩ ga gatandatũ hena rũgano rumanĩte na ũhoro wĩgĩmainie na ithurano nini iria cirekirwo mũthenya wa kana ga kiumia gĩthiru nĩguo na kimwe gĩa gĩcigo kĩrĩa kĩramũrĩkwo na njĩra nene mũno nĩ njũĩ nĩ ũgũthomete rũgano rũu o ngĩgeragia gũtindĩkana na nyamũ ĩno nĩguo nĩ ũhoro wĩgĩmainie na gĩcigo kĩrĩa kĩa Gĩthii kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩa Jubilee Fred Matiang'i ahotire gũkorwo atĩ nĩ atindĩka candidate arĩa marũgamĩte iturwa cia MCA iturwa ithatũ na ciothe cigĩkorwo atĩ nĩ mahotana nĩguo ũkĩringithania na atĩ mũndũ ũrĩa watongoragia kambĩini cia mwena wa thirikari Silvana Sosoro mwena ũcio hihi ndakĩhotire gũkĩmatha gĩturwa rona kĩmwe na rĩu gũkonekana ta Matiang'i arakorirwo agĩtũma statement ya kĩũteti warora ndiũĩ nĩ statement ya mũthemba ũrĩkũ ĩrĩa yumĩririe wa mbere nĩ tũgire ona mbere ithurano icio ihanĩkĩte ithurano icio ciarĩ kamweke ka atongoria arĩa mena figa cia kĩbũrũri gũthiminda na kuonania uge ũrĩa menaguo icigo iria maumĩte na othe nĩ maraingĩrĩirwo ratiri-inĩ no toguo auga mũndũ gwĩtwo Dr. Matiang'i nĩ aronanirie nĩ mũndũ ũkũhota kuhura mucarica kana kuonereria andu akuri aumite gacira tondu makiria eta mundu woka ground ria mbere ri tondu nitukionete akoretwo minister maundu ta mau no akaingira ground na agakorwo akideliver itatu it's not a joke no na guthie na mbere riu thiini wa United Opposition nindramenya mugambo wake ni ukuongerereka na makiria eta mutongoria riu wonania ena uge kwao na kiama kiria enakio nikironania bado kiriona uge thiini wa Mount Kenya ni kaundu ge gukoroga kiandandura icoka ciake cia giuteti na gikiro kinene ndarora mũrũgũtwo Fred Matiang'i in the recent days hena kaundu keho karonekana gacenjetie na gikiro kinene muno na njira nene muno uria arahura siasa akanjiria riu kurehe bica ĩyo yake eta mundu ringi ungigituika mutongoria wa bururi ndiwe kana no tuge kugimara kiuga gia giuteti alright no agithiete akinyukitie ikinya na njira imwe kana ĩrĩa ĩngĩ niguo na nĩ ũkuona hena mogarũrũku ũrĩa nginya araria na maũndũ ũrĩa arama address tondũ ndaiguire akĩaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩa thirikari ĩrahũthĩraga resources on Saturday thirikari ũrĩa ĩrahũthĩria resources ĩrahũthĩra mahinya mayo ma borithi you know muthenya wa ira ndaiguire agĩkomithia ũhoro wĩgiĩ violence nginya cia kanitha rĩu ũkona nĩ mũndũ athiĩte ũguo oete mwerekera ũrĩa rĩngĩ andũ mangĩgĩtanya na tũkĩambĩrĩria ũguo tondũ 2026 nĩ ĩronekana nĩ gũkorwo arĩ mwaka ũgũkorwo wĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno wa kĩũteti-rĩ nĩ tũkuona rĩngĩ agĩtuĩka factor nene mũno ĩgũcenjia maũndũ in fact rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ gwĩtwo Dr. Matiang'i okire tekwambia siasa rĩ he kaundu kamwe andu mamukagirira nako muno ati ni areka tũmĩcemanio mĩkawa-inĩ twa andu ta 10 no ũngĩrora thaa ici rĩ ni aretũma nona mĩarĩrie yake rĩ hĩndĩ ĩyo bado ni aragia ta arahuha no rĩu thaa ici ni arerekeria mĩguĩ mĩrũrũ harĩ thirikari na kuorota wogomu na mageca marĩa thirikari ĩnamo noguo ũhoro ta ũcio muthenya wa ira kanitha wa I think keno kanitha wa I think ndirĩ sure he kanitha ararĩ keno na arari ũhoro wa nginya ũguo thirikari iratharĩkĩra andũ ũguo ĩratũmĩra mahinya ũru koguo mwaka tukĩingĩra mwaka wa 2026 rĩ gwĩciria nĩ mũndũ gũkorwo akĩ-advance siasa ciake na gĩkĩro kĩnene mũno na tũngĩrora thaa ici mwena wa opposition rĩ gũtirĩ mũndũ ũhotete gũstamp wega atĩ niĩ gĩkĩro gĩakwa thĩinĩ wa kuoyo flag bearer kana kĩ ti debatable ĩta ũrĩa twakĩonire tũgĩthiĩ mwaka wa 2022 Ruto he gĩkĩro akinyĩte gwĩciria Matiang'i nĩ mũndũ ũkũgeria gũthiĩ na mbere kwambatĩra
nigetha nginya gwikinya ni maundu ma bargaining ya 2027 ri akorwe handu hega ni guku muthe ng'ano cio teti ni nyingi muno na ndenda turekirerie ngathiti ino na rugano rumwe rwigimainie na ati ni kuronekana ta thiini wa karatathi gaka igana gaka nana ni kuronekana ta ndũrĩrĩ ici citakoragwo cirĩ nene kana citarĩ na ũingĩ wa andũ nĩ cigakorwo cikinyita itemi rĩnene mũno harĩ ũteti wa 2027 rũgano rũu nĩguo rũgĩtambũrũkĩtio ha thĩinĩ wa karatathi kau ga kanana na rũgakĩonania atĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũnyitĩrĩirwo mũno nĩ ndũrĩrĩ ici cigĩkoretwo mũno ndũrĩrĩ ithano nene Gĩkũyũ, Baluhya, Jaluo, Kalenjin na Ikamba icio ithano rĩu tũkiuga Gĩkũyũ turauga Gema ya sure othe Kikuyu, Embu, Meru ũguo rĩu rĩ kũringana na mwandĩki wa rũgano rũrũ rĩ ndũrĩrĩ ici nini rĩu iria citakoretwo na uge mũnene Somali, Rendile, Pokot, Turkana ciaya gũkorwo nĩ cikũnyita itemi rĩnene mũno kũringana na rũgano rũrũ nĩguo na gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ hihi nĩ kũronekana ndũrĩrĩ ici nene ta cikarĩte gĩthemba hihi gĩtangĩhota kwĩhokwo mũno warora korwo nĩ tũ President William Ruto rĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya no age gũkĩhoka na gĩcunjĩ kĩnene ta ũrĩa 2022 akĩhokete wathiĩ kũrĩa Western kũrĩ ona gũthingitha na kĩu nĩ gĩcigo nakĩo kĩngĩmũteithia ndũgĩthiĩ Nyanza na ĩratũrĩte rĩmwe nginyagia kũhurũka kwa Raila Odinga na kwĩna mũthingitho ũcio ũkagwa nginya kũrĩa Coast nĩwona rĩu gũkonekana ta kwa mũhiano President William Ruto rĩu mathabu make rĩu no mathire gũcokanĩria namba ici nini nĩguo ciko nĩ andũ anini no nĩ aingĩ nĩ matukanĩrwo macokanĩria ndĩcua nao na nĩ wĩrĩgĩte kũigua gũkĩtuĩka atĩ na gũkũ rũgongo rwa bũrũri kwĩna kura milioni 3 nĩguo kwerirwo rĩu ũrona atĩa nĩ kandi ĩngĩcenjia maũndũ no nginya na nĩ kandi ĩtangĩaciumwo nĩ ũndũ wa gĩtũmi wa mbere kĩmwe tondũ umenye kura ya president ndĩkoragwo ĩ simple majority ĩkoragwo 50+1 na ũngĩrora ta rĩu nginya difference ya mũndũ gwĩtwo William Ruto na Raila Odinga yarĩ ta kura 200,000 koguo mũndũ no nginya eke mathabu one atĩrĩrĩ angĩkorwo thaa ici ona nĩ ndĩrona ta ndĩna kura cigana rĩ kura cia kũihũrithia gĩkabũ gĩakwa rĩ ngaruta kũ tondũ 2022 nĩ ndathire kũrĩa gĩcigo kĩa Mount Kenya na makĩhe 47% ya kura iria ndarĩ nacio rĩ tondũ nĩ ndĩrona ta gũthiĩte ũguo kaũndũ gũgacagaca rĩ na andũ aya mahota kwaga gũgathukĩra kĩndũ gĩkĩ ũguo rĩ gwĩka atĩa koguo rĩu nĩ tũkuona andũ arĩa mena nyota wa gĩtĩ gĩa 2027 makĩgeria kuha ndũrĩrĩ icio citagĩkoragwo na kura nyingĩ ũguo mũno na citakoretwo cigĩkĩrwo mathabu na gĩkĩro kĩnene alright no maũndũ ma gũikara tũkĩroragĩra na tugĩte ithuĩ wĩra witũ nĩ gũikia ndurumeni nĩguo nginyagia ihinda rĩu rĩgagĩkinya tũgakĩona ũrĩa maũndũ marakiumĩra reke tũthiĩ tũrore ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation ĩna rũgano rũmwe rũrĩa rũhetwo ũritũ ũthiũ-inĩ wa ngathĩti ĩno na nĩ rũhanaine na rũgano rũngĩ rũkwandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya People Daily atĩ rĩu kwĩna ũhoro ũhithũkĩte atĩ kwaya gũkorwo kwĩna mogarũrũku megwĩkwo ma ũtongoria kũrĩa thĩinĩ wa mbunge kamĩtĩ-inĩ cia mbunge mũno na muoroto mũnene gũkorwo nĩ gũkĩpunish arĩa mangĩkorwo atĩ nĩ mahetwo iturwa thĩinĩ wa kamĩtĩ icio no ningĩ hĩndĩ ya by-election ici cirahetũkire maronekanire gũthiĩ mũgarũ na matanya ma ciama ciao mũno ciama cia mwena wa thirikari iria cikĩũmbĩte thirikari ya wariĩ na ũraihu amwe arĩa magwetetwo haha nĩ mũmbunge wa Kitutu Chache South etagwo Anthony Kibagendi ũyũ athurĩtwo na kĩama kĩa UDA no arasapotaga arĩa mararũgamĩte na kĩama kĩa UPA kĩrĩa kĩrakuruhanio na Fred Matiang'i mũmbunge wa kũrĩa Saboti Caleb Amisi nake arasapotaga arĩa makĩrũgamĩte na kĩama kĩa DAP kũrĩa
mwena ucio wa ithũĩro rĩa bũrũri niguo agakĩonekana gũkorwo nĩ arakĩng'ethera thirikari wa kĩama kĩa ODM na kĩama kĩa ODM gĩkĩrĩ na mũbango ũcio na thirikari wa gũkĩrutithania wĩra broad based. Munini wa governor wa kuria Homa Bay ucio nake arakararirie nginya munene wake na niwe muikariri gito wa kĩama kĩa ODM ndaguthaitha etagwo Oyugi Magwanga nake arasapotaga mundu gwitwa Aroko independent candidate. Yes. Kitutu Masaba MP etagwo Ombane nake arasapotaga MCA o ucio wa kĩama kĩa UPA kana acio wa kĩama kĩa UPA Boni Halwale nake arakĩonekana kumulikwa leo listini ona arasapotaga muhũranĩri wa kĩama kĩa DAP kuria Marava na no wa kĩama kĩa UDA. In fact ni muhiuria wa Mucharica na riu ni kuranjiria gwiciririo hihi ni no gĩikarĩra gĩturwa kĩu gĩake umenye riu ona nĩwe ũbati gũkorwo akĩmũrĩka mũndũ ũrĩa ũreka mĩtugo ĩyo areka. Right. Haya kwĩna mũmbunge wa kũrĩa Nyali etagwo Mohamed Ali ũyũ arasapotaga mũmbunge wa DCP kũrĩa Magarini handũ ha UDA athurĩtwo na kĩama kĩa UDA. Right. Kabuchai mũmbunge wa kũu gwetagwo Majibo Kalasinga arasapotaga MCA independent nake mũndũ gwĩtwo munini wa governor wa county ya Kakamega Ayub Savula uyu nake no aragethire mugaru na munene wake tondu munene wake no wake kĩama kĩa ODM. You're right. Mũndũ gwĩtwo Fernandez Baraza uyu arasapotaga DAP Kenya. Riu kuratuika ati wona bunge yathie rutha rwa ihinda iraihu ruria mathiaga December magacoka mweri wa kerĩ niguo kindu kia mbere macoka kwaya gugakorwo ni kwamba kuhamorithia aya na kumatwara kamiti-ini ndiraigua igitwa ya catering ni kuri cia hospitality ngwiciria na ikucietagwo tugi no tana. So do you think ne thirikari gwika ũũ hena ũndũ ĩgũkorwo ĩgĩcenjia rĩngĩ muonere-inĩ wao wa kĩũteti hihi? Of course kiria no nginya kihanike ri andu aya no nginya mekumunywo ite-inĩ icio tondu kiria andu aya marekire ri ungirora mathurime ri ti ati murugamo uyu marawoire ihinda riri okorwo ni ta mundu uria hi we UDA arasupportire candidate wa DCP ni mundu ukoretwo agikuya rwimbo rwa DCP wakorwo hihi ni mundu wi kiama-ini kia ODM na arasupportire candidate wa UPA ungirora andu ta Kibagendi ni mundu ukoretwo na thiriti ya hakuhi muno na mundu gwitwo Matiang'i koguo ungirora mundu ta Kibagendi ti mundu wihariirie ukimuthurima ti mundu wihariirie kunina thiriti yake na mundu gwitwo Fred Matiang'i koguo andu aya no nginya marutwo ite-ini ciao nigetha ciama ici ri irehe andu mena wihokeku tondu thaici haria tukinyite andu ingi ateti ingi ni matuite matua yes ndathurirwo na kiama giki no riu thabari yakwa ya 2027 ndiramithie na kiama giki kingi na it's justifiable tondu riri riu ni tugwa mundu gwitwo Halwale ni muhiuria wa Mucharica wa kiama kia thirikari na nuona ndarakihiuriria thirikari Mucharica koguo thirikari no nginya irehe mundu urakuya rwimbo ruria marenda nigetha mateithĩrĩrie hari kuhiuria Mucharica ni no uteti ni uteti no ninge ndungi gutingĩkĩaga kĩndũ gĩtagwo metagwo casualties kana andũ arĩa magũkĩrũgĩrwo nĩ thakame tondũ andũ nĩ marakĩonanire rĩu reke tuthie ngathĩti-inĩ ĩno ya Standard nĩguo tũrĩkĩrĩrie nayo nĩguo tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa kũrikarika thĩinĩ wa ũteti ũcio tũrarĩrĩria haha ũguo ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard tũkĩhutia na njĩra nguhĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa ĩka 23 kũrĩa mwena wa Karen gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi na gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkoretwo gĩrĩ na ngucanio ya mĩaka 21 gĩkĩgucanĩrio hihi nĩ kĩao nĩ gĩcunjĩ kĩonekaga atĩ nĩ gĩa thibitarĩ no maratathi-inĩ kĩonekanaga atĩ nĩ gĩa thibitarĩ na rĩu gwagĩkorwo atĩ kwĩna macira makĩrĩ kũrĩa magoti-inĩ gwatuĩka kwĩna maratathi ma maigĩrĩra marĩa makoretwo makĩhũthĩka ma kũgeria kuonania hihi mũgũnda ũyũ nĩ wao no rĩu ngucanio ĩno rĩu nĩ ĩroire mwerekera mwerũ tondũ rũhonge rwa kĩndũ gwĩtagwo
Social Health Authority. Na ruo rũu rauga atĩ nĩ rwaheirwo budget ya ciringi milioni 50 nĩguo rũhote kũiriga mũgũnda ũcio. No imagine kũiriga mũgũnda ciringi milioni 50. Milioni 50. Mũgũnda wa eka 23 kana nĩ niĩ sipati picha. Nĩ niĩ itaratheria mbica. All right. Nĩ marakĩheirwo kana makĩrĩ na budget ĩyo. No ningĩ marairiga mũgũnda ũtaramenyekana wega no wao. Nĩguo. Na no gũkoretwo kwĩna ũthuthuria ũgĩtabanio nĩ rũhonge rwa DCI, rũhonge rwa NLC kana rwa mĩgũnda, ministry ya mĩgũnda, na rũkĩrĩ ona gĩthagathago. Nĩguo. Ũndũ ta ũyũ rĩu ũbatiĩ nĩ gwĩkwo atĩa? Ũndũ ta ũyũ ũbatiĩ nĩ kũhuhĩrwo coro, tondũ kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kwarire tene. Tondũ o kĩambĩrĩrio na kuona haha milioni 50 irahororerwo harĩ kũiriga rĩ, nĩ kuonania haha hena ka interest keho, na rĩu tokona ndũkũirigwo. Rĩu rĩ wahota kwaga kũirigwo, na kĩũria kĩnene tũrania atĩrĩrĩ, mũgũnda wa eka 23 rĩ, mũgũnda thirikari ĩna interest rĩ, uninete mĩaka ĩyo yothe atĩa dispute ĩno ĩtarĩ yathira. And who is fooling who? Yes. Reke kĩũria kĩu tweterere anja yake ĩkauma na maũndũ ũrĩa makũhanĩka, tondũ no yage kuma na mwene kana na arĩa metagwo ene. Njiguaga ũkiuga cikauma nene. Haha no hakorwo hatarĩ na mwene, no na mũgũnda ũyũ ndwĩ na mwene. Rĩu koguo rĩu anja ĩyo ngĩmĩetera kuma kwĩ mwene no. No rĩu rĩ, niĩ mũhoro wa mĩgũnda kuigua maũndũ ta maya, especially mũgũnda ũhutanĩtie na thirikari nĩ makaga mũno. Tondũ nĩ mũgũnda ti ta mũgate ũrĩa ũngĩthiĩ nduka-inĩ ũneane ciringi 50 nĩyo mũgate. Gũthiaga atĩ mũgũnda ũyũ ndũrĩ na maratathi-inĩ, no thirikari ĩremagwo atĩa okorwo nĩ thũgũrĩte ĩyo ya mũgũnda. Exactly. Na andũ nĩ marendia mĩgũnda gũkũ na transaction cikarĩka. Anyway, ũhoro nĩguo tũingĩre ikereka rĩu rĩngĩ. Nyambe ngũcokerie ngatho mũno nĩ tondũ wa gũtirithania. Na ngũ invite mweri 5 Friday. Barabara ciothe irerekera kũrĩa Meru. Tondũ nĩ tũgakorwo twĩna event nene mũno ya kĩama gitũ gĩa TEPA ya membership registration launch. Koguo tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Kaga Primary kũrĩa Meru. Koguo rĩu nĩ ngũkwĩhoya ũgoka, na rĩu waremwo rĩ, kĩndũ ngakũrehera tũtũmĩra tũnini okorwo ndũgĩkaga atĩ ũhe mũrata. Asante sana. Nĩ ngatho nawe nĩ ũndũ wa gũgĩũka na ihinda rĩu twagĩkorwo twĩ narĩo. Rĩu twenda twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na atongoria a kĩũteti nĩguo makorwo magĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũkĩigĩrĩra mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka gabirũ-inĩ, na tũkĩigue meciria mao namo ũrĩa makĩhana. Ndũgathengie mũtambo. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake, na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811 *630#. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Woza mwokalize weka amwe kuja.
Oza Mr. Mabela, Mr. Mandunya, Mr. Mabujeng, ni kama sawa kururumia. Nani Wanjiko James, aka Miss Kanyoni, aka The Lioness. Kumada keda cia hwaini kinya thaa 11 cia hwaini. Reremboka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi, DJ Jan 254. Wamwambĩrĩrio Monday tugakurehere #Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tukaingira thĩinĩ wa kanitha wa Reremboka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwa Wednesday. Naguo mũthenya wa Thursday tugakulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha #TBT. #Ciao gavere nĩyo Throwback Thursday. Keng. Naguo gatano tukamalo. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. We've got the juice. Twende down low now. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV. Rocini roro umuthi matane marajita ndiakimenya kana ne kanyama ndirikire umuthi. Asante sana mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo wi mutambo-ini. Rocini roro tabarira ni arahukarikira tha turagithio na mbere na gukirora maundu uria magikoretwo maikarite na thutha wa gukimurika ngatheti uria cigikoretwo cikiuga rocini roro umuthi. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũigĩrĩra kabiro-inĩ ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ mũno thutha wa ithurano nini iria ciragĩkirwo mũthia-inĩ wa kiumia gĩthiru na ciragĩkorwo na moimĩrĩra maragĩtigire mbica ya mũthemba mũna, mũthemba ũmwe kana ũrĩa ũngĩ na meciria matiganĩte na hihi ateti gũkorwo makĩona maũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ kuringana na mundu ni ha aikarite na kana hihi ni mwahuriku wa kiuteti akiri thiini waguo na maundu maya ni turakire tugaikara tukimathathauraga niguo na mwirori wa Kameme TV ugaikara ukimenyaga uria maundu magiikarite rocini roro umuthi twina gitio muno gukorwo tukinyita ugeni umwe wa taaramu wa maundu ma kiuteti guku thiini wa studio mundu gwitwo Bwana Munyua wa Waiyaki kuma kuria county-ini ya Naikuru. Na no tuko tukinyitana na mheshimiwa James Gakuya uria ukorwo akinyitana na ithwe ndagikorwo yothe kumanagia na riu niguo tukorwo tugikimenya ni ate bururi uikarite ni kanya kega ga gukorwo ngihe mundu gwitwo Bwana Munyua kanya akigeithia mwiroreri niguo tugikorwo tukiambiriria tabarira. Thank you Bwana Oscar. Ndageithia mwiroreri wa Kameme TV handu hothe aruma
thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Kenya ona nja wa itarũ cia Kenya, na tũgakena mũno nĩ tondũ wanyu Oscar nĩ gũkorwo mwĩ kĩmũrĩ kĩa bũrũri. Nĩ tugaga rĩrĩa inyuĩ kĩmũrĩ kĩanyu gĩkahorerwo ndikĩũĩ nĩ makamũrĩkĩra bũrũri, nĩ tondũ nĩ mũtũheaga kanya tũgathuthuria maũndũ ma bũrũri, kũrĩa tumĩte, harĩa tũrĩ na harĩa tũrorete. Na tondũ hĩndĩ ya gũkĩoyanĩra hiũ nĩ yathirire, rĩu andũ marũaga na ũgĩ wa meciria na ũgĩ wa mbaroti ta icio, ona tiga no harĩa irake introduce gacĩra kangĩ tũtaragĩkenio nĩko mũno, no harĩa bũrũri witũ ũkinyĩte nĩ ũgĩ wa meciria, ũgĩ wa karamu, na nĩkĩo twĩkĩrĩire gĩthomo ũguo tũgĩgĩkĩrĩire. So nĩ ndageithia mwĩroreri wothe handũ arũma na ngĩkiuga nĩ tũgũkĩrora ũrĩa kũrathire na hihi ũrĩa gũgũgĩthiĩ come 2027 na tũkĩige Ngai witũ mbere tondũ Kenya nĩ nene gũkĩra mũndũ oro wothe. Thank you. Alright, nĩ ngatho mũno na nĩ njũĩ nĩ twĩna mheshimiwa James Gakuya gũkũ thĩinĩ wa studio ica-inĩ rĩtarĩ kũraihu nĩ gũkorwo agĩtũgeithia, no ndenda nyambe njigue hihi meciria maku generally warora bũrũri thutha wa ithurano rĩu maũndũ maikarĩte atĩa? Nĩ twĩrĩgo haha na tũkĩanalyze bũrũri na ngiuga ĩno ĩgũkorwo ĩ litmus paper, nĩyo ĩgũtesti bũrũri witũ ũthiĩte ha kĩũteti, nĩ tondũ nĩ tũragĩciria mĩaka ĩigana ona kuma twahĩtũkia 2010 constitution, rĩu nĩ hĩndĩ tũrona 2010 constitution igĩkĩruta wĩra in full throttle. Tũgĩkiuga nĩ tũgũtesti thirikari yathiĩ gĩthurano, andũ arĩa me thirikari-inĩ na matirĩ na thirikari metereire ihinda rĩkinye maume, andũ arĩa mena ODM na matirĩ na ODM nĩ metereire hihi guoko gũtuĩke tũkiuge ũguo ta hiti ũrĩa yetagĩrĩra, na andũ arĩa makĩrĩ nja ta ithuĩ arĩa methete itĩ nao harĩa megũgĩcangĩra. Na nĩ tũrakĩonire ũndũ ũmwe nda predictire na Ngai nĩ mwega, nĩ atĩ kũrĩ andũ me thirikari-inĩ metereire o ihinda rĩkinye makorwo makiumanwo na thirikari ta Mũkabi na Thurwa rĩngĩ hũthĩre example ĩyo, nĩ tondũ UDA as much as ĩna ũingĩ ũrĩa mũingĩ mbunge, ihinda nĩ rĩgũkinya andũ acio especially itarũ ingĩ makorwo matekũrũgama na UDA. Ĩyo nĩ indicator tũramĩonire gĩthii. Alright, abonyitire ora hau mheshimiwa na no wega tũrũnge mĩario tondũ tũtigũkĩenda kũreherwo mathĩna ta marĩa makĩrĩgĩte gũkorwo makorete gavana wa kũrĩa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga mĩario ahũthĩrĩte oro ta ĩyo ya kũheana mũhiano ũcio. No ningĩ nĩ ihinda rĩega twambe tũhe kanya gaka mheshimiwa kuma kũrĩa Embakasi North James Gakuya nake agĩtũgeithie na tũkĩmenye ũrĩa maũndũ makĩhana. Mheshimiwa kũhana atĩa? Ngũnjirĩte gũthũku tondũ mwathani etũhete mũthenya mwerũ. Ĩni na tugaga no itukana ikereka rero hĩa na mweri mwerũ. Rĩu twĩ Dithemba, ũguo mwaka nĩ gũtiriha tũratiriha nĩguo, no korwo kwĩna irĩma nyingĩ mwaka ũcio no tuge atũra mũnene nĩ muoyo na ũgima wa mwĩrĩ, icio nĩcio indo iria cia bata mũno. Njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri wa Kameme kũrĩa guothe aratwĩrorera arĩa me bũrũri-inĩ, na makĩria ngĩririkania andũ akwa Embakasi North ndĩkĩmoere guoko, ndĩkĩmere ndamageithia rũcinĩ ndambendithia kiumia kĩerũ na Nairobi kwa jumla ũrĩa kĩhana ona ndamoera guoko na ona ndamenderia kiumia kĩerũ. Tũgĩtwarane arĩa me mĩtambo-inĩ, tũtwarane ndereti-inĩ, tũkĩruga iria irĩ kuo. Asante sana mheshimiwa, na ndenda twambĩrĩrie ha maũndũ marĩa marahanĩkire mũthenya wa ira, na nĩ njũĩ nĩ ũrarĩ kũrĩa kanitha-inĩ wa PCA Kariobangi thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩracokire gũtuĩka atĩ nĩ rĩatharario na njĩra ya andũ kũhũrwo na tear gas. Nĩkĩ kĩrathire na mbere mheshimiwa? Ngwĩciria ti ũndũ mwega nĩ tondũ nĩ tũkoretwo mĩtugo ĩkĩhana na nĩ gũkoretwo ũkĩoneka atĩ harĩa hothe Gachagua athiĩ gũkũ ona akorwo athiĩ kanitha ũgakora goons nĩ igũkorwo ciharĩrĩirio nĩgaicoka gũka gũthararia igongona rĩrĩa Gachagua arĩ. Na ngũiga gũtirĩ na ũtiganu ta kanitha ũgĩtwĩra gũthoma wa PC harĩa Kasarani, noguo goons ciokire na ira noguo goons irokire, na ndĩkiuge thĩna ũrĩa mũnene atĩ borithi nĩcio irahũthĩka
handu ha gå separate andå aria marana nditi muno tondu ngini ciagĩũka nacio na kĩtu no nginya magĩcumbuthũre borithi nacio igakĩoneka nacio iroragia ngahĩha ingiuma nakũ tondu borithi nĩagire gũikia tear gas kanitha kwaga gũikia tear gas kanitha kũhũra ciana na tear gas nĩ ũhoro mũru mũno tondu ciana ndiũĩ waciũria kĩ na ciana itiagire kũmenya kana kwĩna thĩna kana gũtirĩ tondu mwana ona ndagĩikagia kura koguo ndiũĩ kĩrĩa ũngĩkorwo ũthũkĩte kĩongo ũgakũria mwana na njuge atĩ nĩ ndĩragwo to ndĩrabuatire mũno na ndĩrabuata thigari ciakwa cia Kariũbangi ndĩrabuata kũmenya nĩkĩ kĩra thĩna ũrarĩ kĩ na tondu ndĩreciragia nĩ ũcieci ũcio ũrakĩhũthĩrwo gũtũma kũgĩa na gacagaca mũthemba ũcio na ndĩrerwo OCPD nĩ okire no heane instructions cia kuga tear gas ikio no gĩtũmi gĩa gũikia tear gas ndiramenya tondu guns itirarĩ kanitha cirarĩ nja na tondu cirarĩ nja na nĩ iratirĩkĩtwo na kaitũ na igathiĩ biũ ndũngĩcoka gũcoke ũikie tear gas nĩgetha ũhũre anake acio maradefend maratũ defend na ũkĩmaikĩria tear gas ũhũre kinya ciana cia kanitha na kanitha gũkorwo atĩ kinya kanitha to tear gas yakĩhũrwo ĩgũtonya kinya kanitha thĩinĩ njuge ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũngĩona andũ materetigĩra ũhoro wa ũngai nĩ andũ makwenda kũiguĩrwo tha mũno makĩria na maheo mahoya mũndũ gũtwongwo njiri tondũ ndigwĩciria atĩ nĩ tũkinyĩte hau na bũrũri ũyũ ndũkũrĩte handũ ũgakinya atĩ nĩ anĩrũrĩ atĩ bũrũri ũkinyĩte handũ atĩ ndawa nĩ kũhoria maũndũ kinya kanitha ũikagia tear gas maũndũ marĩa monekire kĩamba andũ matarĩ tha magũcinĩra andũ kanitha thĩinĩ tũtikacoke kũmona tondũ tũrona no maũndũ macio no marĩũka atĩ kinya nyũmba ya Ngai andũ matiracema atĩ andũ nĩ mekunya handũ maikie tear gas thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrĩ ũgwati mũnene mũno na ihũra rĩa Jehova nĩ nene mũno koguo andũ matigere kwĩhũrithia mbara ya Jehova nĩ andũ nĩ mahe nyũmba cia Ngai gĩtĩo na ndĩkiuga ũhoro ũcio ũrathirire ũguo gũtirĩ he mwanake ũmwe ũrahũrirwo rithathi mwanake ũmwe wa arĩa mararĩ defense anake arĩa marahera security tu na kĩrĩ thibitarĩ na ndĩkiuga gũtirĩ manjĩra mangĩ marakĩonekire no nĩ gĩko gĩa thoni mũno makĩria gĩgĩkwo nĩ borithi. Alright, nĩ tũgũkĩhoka atĩ hihi maũndũ ta maya nĩ magũgĩthiĩ magĩcenjagia ũrĩa ũteti ũragĩthiĩ ũkĩnyitaga ũrugarĩ maũndũ rĩngĩ ta maya matigagĩthiĩ ũguo magĩcokagĩra no njĩtĩkĩriai tũcokererie harĩa ha ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩyumĩria thutha wa ithurano na reke twambĩrĩrie nawe Bwana Munywa kũringana nawe warora ithurano ũrĩa ciekirwo na maũndũ ũrĩa mahanĩkire nĩ ũndũ ũrĩkũ mũnene hasa ũngiuga atĩ ũreyumĩririe thĩinĩ wa ithurano icio? Ũndũ ũrĩa ũreyumĩririe na kũringana na katiba ya Kenya rĩ ithurano icio no tuge ti free and fair ti free and fair nĩkĩ tondu hĩndĩ ĩrĩa ũkũrehe ibarũ na thigari nyingĩ ngageria kũrora maitũ gĩcagi onete kĩbarũ handũ na maitũ nĩ arĩa marakũrire rĩrĩa thirikari ya mũkoroni ĩrahũragwo maithe mao marĩ mũtitũ kũrũĩra mau mũndũ ũcio wambaga na ndĩrakwĩra tondũ nĩ tũraririe na maitũ thutha ũcio mũndũ ũcio acokagia meciria akaririkana nginya gũkĩdeclare state of emergency akona kĩagago kĩnene mũno kĩokĩte koguo mũndũ ũcio akagĩa na guoya mũnene mũno wa gũkuhĩrĩria polling station ũcio nĩ maitũ tũgoka anake na irĩtu arĩa maragĩtagwo Gen Z rĩrĩa maraumĩrire barabara kuga woni wao marerirwo maunange na ici no ciugo cia mũndũ maunangwo magũrũ matwarwo igoti-inĩ maunangĩtwo magũrũ na tondũ nĩ kũrĩ anake marakuire mũndũ ũcio nake ona tear gas agacoka akona rithathi agetigĩra gũthiĩ gĩtuo koguo rĩ peace ĩkamba ĩkaga ĩkorwo hihi tũrarekire andũ mare raini gũtarĩ na ũgitĩri mũkĩru tondũ ĩyo no tũrekire kĩndũ gĩtagwo over policing gũtarĩ na uniform nyingĩ mũno nĩ gũtarĩ na do or die atĩ ũyũ aga gũcinda mbere north for example ndĩgũthiĩ na mbere tondũ andũ acio othe marethaga itĩ kũu rĩ nĩ ciana cia mbere koguo rĩ kana nĩ ũyũ kũrĩa kana nĩ ũyũ kũrĩa rĩ tũtiranindaga gũtũmĩra thigari nyingĩ ũguo koguo issue ya peace na free and fair election iraga ona gũtuĩka no ngĩcokerie Professor Kithure Kindiki ngatho na ndakĩndumĩte haha tondũ ona ndikĩrĩ mũrengo wao he ciugo arahũthĩrire cia mũico no hihi nĩ harĩa mũndũ akĩendaga gũthondeka mona nĩ mathũkia atĩ ona aya matanathurwo rĩ no atongoria anyu
Koguo ri mahe igitio na nitugwetha uria tukurutithania na wira icio no ciugo cirari na ugima thutha wa gugithukia undu uria ungi ingikondem na njira nene muno ni kuhura andu tariu wonire ndonaga nginya cracks amwe magekoma rungwa kiria ni undu wa rithathi na tia gas cikirio ni kuhura andu nginya cracks onao magatuika intimidated gutire hindi ungi supervise githurano ukiguaga rithathi ikirira tondu wi mundu ungikorwo wanaigua mururumo wa rithathi uhitukite ona wi kilomita imwe mundu ni agiaga maida ngona bururi uyu tutikinyite hau ati hakuga ati ithurano no itume tukorwo tukirugamirira na bunduki gutangikorwo kwina andu marenda kuna watho tondu bunduki yukaga actually wagirirwo riri mundu oka na bunduki kana na matharaita mahana bunduki niguo kuruta bunduki no angikorwo mundu aroka na ballot na kibande na ere kura yake na kibande aikie paper yake ballot-ini ri wakimukuira tia gas yake mushinga wakuwa wake ndureke mundu ucio areraini peacefully administration police eri magikoragwo maiganite command a polling station tondu twanagikorwo ithurano-ini. Alright, yes. Mheshimiwa tondu ni njui ni wakiri kuria mwena wa Kariobangi ni kuo wahang'anagia na kuo hindi ya githurano na congratulations ni undu wa kiama kia DCP gukihota kiria ukiri thiini wake no ningi ni njui no ugikoretwo ukirumanira na uteti uria wagithiaga na mbere kuria mwena wa mbere north na ringi ona kuria mwena wa Maraba hasa ungiurio kana hihi mwaria mwacokaniria niki giathire na mbere ni hari ngi mahitia maingire iria angikorwo ni hari namo maria ringi matumire gite kiu kiure mbere no reka tuge thirikari uhoro witagwo rigging ya githurano ri rigging ĩ maundu almost 7 number of rigging strategy ya mbere ni gu create violence create violence ni kugiria kura cikio na iyo ni njira imwe ya kurigia githurano. Number 2 ni kuhuthira hinya wa thirikari munene tocio wa borithi kuhe andu intimidation cio no rigging. Number 3 ni gukorwo ati andu a thirikari ni makotuire gukorwo magistorm mundu witagwo waziri uria wirega gukorwo ari mubunge wako ni ahotire gu storm gituo kigima na gituo kiu gikorwo gutiri mundu no mo watigirwo tondu andu matukire handcuffed aria metagwo agents na magithamio na guhura no haro ndungu muno betugura yakirwo ni mundu ucio witagwo CS ucio na atigwo na andu aria metagwo cracks agithurano gutiri mundu uyu koguo maundu ta macio ni mamwe maria twitaga election irregularities na gutiri mundu no mwe wi iguru ria watho wagiru korwo ati niwe command kana koiga tondu wira wa IBC ndurutagwo ni mubunge na ndurutagwo ni waziri koguo muthenya wa githurano ni muthenya wa githurano wagiru korwo muthenya wa uhikiete muhukania uria wi kuu na uria arauga ni returning officer no cio niwe munene no gutiri unene ungi wagire kurehwo kundu kuu koguo maundu macio nituonire makihanika mbere na tugicoka tukiona bara nene muno yahurirwo mundu gwitwo Panyoka kuria Maraba Panyako ni ukona kinya ngari yake hure marithathi ugacoka ugakora Panyako mukawa wake ukainvadwo waterrorizwo no ugacoka ugakora ati goons ciarutwo Nairobi andu metagwo Wanyundo kuma haha hetagwo Rwaraka magatorwo ku wamona marutetwo nguo menjaga matwaretwo purposely guthi gukorwo ati mathie ku overturn will of the people ko juge pressure ya rutirwo na gunsi cia huthirirwo kuruta mawira maya mothe ingicirutetwo citagwo chanda kuma kibira ne andu acio othe ni twamoi na twamacakirite twamenyete ngero iria mathi kuruta na juge ati ni horo murumu thirikari kuhuthira maguns nigetha maka overturn will of the people na juge ithurano kia Maraba na githurano kia mbere ti ithurano ciathire na mutaratara tondu ni ciahuthikire violence na violence yo ni githina kimwe ya gutuma kugia na hotani utari wa kawaida ugo juge will of the people tutigitikia ate outcome ya mbere ate ni igana kwa igana na will of the people ya kundu gwitagwo Maraba tutigitikia ni igana kwa igana ugo icio ni cio njui ciahuthirwo githuri ndurake tuonire thirikari ikinyitanira na ODM ogwo mahana broad based na wana kuruta magarini mundu ucio gwitwo Kombe
nĩ mũndũ wateithirio nĩ thirikari na indo itahana indo koguo tũkĩona indo cia thirikari ikĩhũthũka na njĩra nene mũno tũgakora atĩ mbere nĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna limit na IBC nĩ kũrĩ indo iria mbeca iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩhũthĩka cia campaign na mbeca igĩkĩra level ĩngĩ no ciagĩrĩire kũrio iroima kũ gũtirĩ mũndũ woririe kũrĩa mbeca ta icio iroima tondũ itũra rĩu nĩ iraitĩtwo makĩria milioni 600 na gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria na koguo nĩ kuonania atĩ okũrĩa mbeca ingĩrogotwo itwarwo itirĩ na control nĩ ihanĩtwo nĩ gatiba na ĩkaheana kinya mũndũ candidate mbeca iria agĩrĩire gũtũmĩra gĩthurano kĩna koguo gĩthurano kĩu kĩahũthĩrire makĩria ya maita 200 ma cost iria agĩrĩire kũhũthĩrwo ya gĩthurano na gũtirĩ mũndũ waragia kĩũria koguo IBC ĩna maũndũ ma kũgĩa na wĩigĩrĩri na nĩgetha ĩhote kũheana conducive environment na ĩngĩrĩmwo nĩ agĩrĩire kuga ndĩkũhota handũ ha gũkorwo ĩgĩtabania gĩthurano ĩtarĩ na control ĩtĩkirie state gũcontrol gĩthurano ta kĩu. Alright, reke ngũrie tu mheshimiwa itanathiĩ he Bwana Munyua tondũ mbere ya ithurano icio nĩ twaiguĩte mũnini wa president wa tene Rigathĩ wa Gachagua akĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra kura na maũndũ marĩa mothe rĩngĩ maragĩbatarania gwĩkwo nĩguo kũgitĩra kura na nĩ kũronekana haha ta ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra kura kana hihi moimĩrĩra marĩa rĩngĩ makĩrĩho nĩ ta mwena wa opposition ũrahatĩrĩirio akiuga ũhoro wĩgiĩ kũgitĩra kura augaga atĩ na njĩra kũgitĩra kura nĩ tondũ kura nĩ ciĩkagio na rigi igekwo thutha wa gũikia kura koguo gũgitĩra kura nĩ ciaikio gũtigĩra mwena ma agent kila mahali ona gũtigĩra ithurano icio gũtinwo kando a compensate ma infiltrate ithurano icio tarĩu mĩtugo yarutirwo nĩ mũndũ ũgĩtwo CS nĩ njĩra ĩmwe ya infiltrate ithurano na korwo nĩ kwarĩ na njamba cia kũigana ndangĩtĩkĩririo gũtonya center ta icio cia gĩthurano koguo njuge atĩ polling station cio center ciothe ciana problem no nĩ ũkuona nĩ harĩ particular na harĩa mahotire kũ-infiltrate ithurano igacenjia tongĩrora ona ũrore magana mana macio magũcirwo na kura no nginya ũmenye ti ũndũ mũnene wekĩrwo atĩ ituo ciothe ciekĩrwo nĩ gĩtuo kĩmwe kĩahotire gũkorwo nĩ gĩa compromisewo koguo korwo ituo ciothe nĩ ciarangĩrĩtwo wega na gũkorwo gũtirĩ gĩtuo ta kĩu gĩatuĩkire penetrated ithurano nĩ ingĩakorirwo ci peaceful na njuge goons icio nĩcio mũno ciatũmaga Gachagua mũrangĩre tondũ thirikari nĩ yamenyekaga nĩ kũhũthĩra goons nĩgetha ĩhũthĩre hinya na goons nginya nĩ ũkũrora thĩna to goons cia kawaida tondũ tarĩu thirikari yathiĩte ĩkahũthĩra andũ metagwo borithi arĩa metagwo plain clothes na plain clothes ĩgetua nĩ taikia kura kana ĩgetua ma agent kana ĩgetua nĩ andũ a kũmonta gĩthurano no nĩ borithi na andũ acio nĩmo mahũthĩkaga kinya kũiya tondũ kinya kuongerera kura itikoragwo itigeraga na andũ angĩ cingeraga na andũ acio mataretigĩrwo na ũguo nĩguo ithurano ciagwo rĩu Bwana Munyua kũringana na ũrĩa mheshimiwa aragĩtarĩria haha nĩ ta ũkĩonania rĩngĩ kwĩna gathĩna angĩkorwo ũndũ ũcio rĩngĩ nĩ ũgecokera 2027 na thirikari yũke na njĩra ĩyo yoka nayo hihi mahũthĩre hinya wa gĩthemba kĩu mheshimiwa aratarĩria in your view nĩ ha ũngĩona ta opposition rĩngĩ magwĩrĩire kĩgeranio hoka nĩ strategy ya ithurano ici ciothe nĩgetha acokire kĩmongerere karwaro kanini ndĩmere mũndũ wĩtagwo mũthigari arĩhagwo mũcara nĩ andũ metagwo taxpayers na mũthigari agĩrĩirwo gũkorwo neutral na nĩgetha neutrality yake mĩena yothe ĩkorwo no mũthigari agĩkorwo nĩ aside atĩ thigari irahũra andũ a mwena ũyũ ũngĩ nĩgetha andũ a mwena ũyũ ũngĩ makorwo na mweke ũcio nĩ ũgwati mũnene tondũ mũthigari nĩ wamenya korwo na bunduki na rĩandĩkĩre bunduki ũguo ndũngĩhota kũhũrana na mũndũ wĩna bunduki rĩrĩa we wĩ moko matheri. Alright, Bwana Munyua. Thengiũ. No nyende twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ itanacokia ũhoro wa kũgitĩra kura nĩkĩ twĩtaga failed state kana banana republic. Banana republic kana failed state rĩ nĩ rĩrĩa bũrũri warega gũtũmĩra mũtaratara wa watho nĩgetha niĩ na mũheshimiwa Gakuya haha na Oscar tũikaranie rĩ no nginya he mawatho marĩa tũratĩya haha angĩaga mawatho rĩ niĩ ngwĩka ũrĩa ngwenda nawe wĩke ũrĩa ũkwenda na mũheshimiwa wĩke ũrĩa kwenda koguo twage kũiguithania twĩna kĩndũ gĩtagwo constitution nĩ very clear ũndũ wĩgiĩ kũmani ithurano na polling station ũndũ wĩgiĩ kũdeal na violence ya elections hangĩkorwo he nayo tondũ icigo tiakĩrĩ na elections violence tũririkane 2007 harĩa twaumire o gĩthemba gĩkĩ atĩ tũkahaipu gĩthurano andũ makanjia kũragana
So riria turauga kuriera kura turaugaga atiriri kana riria wajuria former deputy augaga uhoro wa kuriera kura ni tukorwo andu ithuĩ ni tureruta na anake aitu na iritu ni mareruta guikara kituo-ini me agent mara volunteer nigetha kura cia hurwo ri tuka make sure atiriri ati kura icio uria kwa reportwo ni maniguo kuhana ground tari ungirora mbere station iri irari na thina ri tondu ni imwe ri kuri andu makomithirio thina nikuo kura icio 400 cia kiumire ri because it is there ni iragethie mitandao-ini ri ni kundu kuria gwatwikire andu aria akou ni mahotire gutwika overwhelmed na no tutumire kaundu kahuthu muno tari ni tugaga riri kuria mashinani ri ni gukoragwo na athuri aria maroraga uhoro wa kindu gitagwo thayo athuri acio ri metagwo nyumba 10 ri thiini wa itura ri ni mamenyaga hau hena mugeni urokire hau mundu uria ti muikari wa guku mundu uyu ndokite guku na maundu mega turari na ugitiri wa nyumba 10 na ni maraugite atiriri ni turona andu matari a guku magiuka tukiyuria atiriri maundu macio tondu muciari witu ndikimiputi uguo ni thirikari ri riria ndakuripotera wi thirikari guku kwina ithurano na ni ndirona andu matari a guku magiuka woete ikinya ririku njuge atiriri kwina thigari nyingi kituo mutumia mukuru maitu mutumia wina nda ni undu wa gukorwo nda ni muhinyiririku ndangihota guka kugiginyana gutindikana na muingi na agitengera ni ura imagine mutumia muritu akiona tia fundo kihurwo riu ekugitira kiumbe kiria ena kionda kana ni kure kuhura so tukauga atiriri ni turagire gutia mitaratara iria igitwo ni constitution ya Kenya thirikari igikiaga gutia mitaratara ri na niyo meite-ini ri tondu ne tukiugaga atiriri they have the monopoly of violence thirikari niyo ina funduki niyo ina kibaro niyo na ingitinda ha ngenegena ri ndire kibaro ingicommand kiume station thirikari ingiaga gutia watho ri na niyo magirirwo kuensure watho no watio ri tuthiaga andu magathie makanoga na ndikuhoya hagakinya hau Kenya magakiuga atiriri kama ni mbaya andu acio makaumira bara makauga riu ri o aria marikua ri ni makue nigetha turwe na thirikari ino itaratuigua na itaratutia iwe ikarehe riri ndirenda gugutware haria dangerous ri turenda guslide tu riria twarega mundu a exercise right yake no mundu ucio egukite na kibande na kura yake na karatathi karia ke haria aikie ehere gituo ndari no ndungi na uria warehe violence kituo-ini ri ni gukoragwo na thigari cikamunyita no ri we no agiria peacefully a exercise right iyo kuringana na katiba koguo ri undu ucio ukuhaicia matukoya riria ri haicia matukoya ri tugikinya 2027 ri andu makaugaga atiriri giki mutikuya riria twehura githuri turi andu ri aria magirirwo ni guthikiriria thirikari ri nayo thirikari irute funduki ri twanjie kurwa mundu na thirikari ri iyo tumitaga a failed state tondu ni haga njira ya gufuata watho o uria tutangianjia haha studio kwihuranira githuri nie nawe tungihuranira githuri hatari mitaratara iria turafuata ri ino ndingitwo show alright gwendete kuigua meciria maku niguo tumenyithie muroreri undu ndiendaga kumumenyithia haha wigimainie na mucere wa Jamii Pishori no na njira nguhe mungethaniro strategy yayo warora neha ungiuga ati mungethaniro no afairire haha kana hena party tufairite na especially dimite party ya Mount Kenya neno ni response ndiraigua kuma kuri andu ndiraikaria na andu maranjira atiriri Mount Kenya ni muraga kuruta murugamo mwega wa candidate wanyu no ona gutuika turakiuga no tene aria marutite murugamo wao makauga ni matiangi kingpin yakwa ori ni marathie me hamwe no riu ri ithuĩ ni tutumite mixed reactions iria iratuma hi mundu mwakauga atiriri ndi mwena wa ng'ania ndi mwena wa ng'ania itegukienda kumagweta maritwa tugakorwo na kingpin so lesson iria turaranire ni atiriri no nginya ona ihenya tuke na tuge atiriri uyu niwe tumite thutha no uyu niwe okambagini na gitaruke na kura cia Mount Kenya gweciria bwana Munywanga no atengera muno
haha hagethurano giki kia by election haria mungethaniro ungikorwo ringi urateire makinya niho ndenda kuigua muthengethaniro ni urateire makinya ni undu wa undu umwe guonie ta na a clear example tondu ni wega gutumira example tariu ngirora githurano ki haha Narok ri Jubilee ni mathire makirugamia mundu na DCP kirugamia mundu handu hatari kuraihu muno candidate uyu wa Jubilee ri actually atanaruga Jubilee ri aumite DCP ninge DCP gukirugama mundu kugo internal structures citu cia hihi united opposition cia kuga atiriri ni twakirie uyu no uyu ri ni twagia na compromise hau ni turaguire na nikio rona ta kuria Marava UDA na ndigo kienda gukimigoca no nio maragikuire gitiri riria mamenyire andu aya angi matana heo mweke na ni mararugamite ta nginya mwanake wa Mururu uria wa no ari o candidate wa UDA ri marahiuhire kumahe mawira itakiwe how long the mawira macio meko last but ni ma control situation hiyo ithuĩ twe united opposition ri riria candidate maga kuiguithania uyu no uyu ri tondu othe ni andu ambitious na ni atetire ni turahotire kuma manage ona ODM ndu ni andu awera manage from inside ithuĩ twe na internal structures riria ni tuge de Munyua na Gakuya makorwo magi contest giti kimwe ri Munyua ni decide gutigira Gakuya ri Munyua wa hota kumuhoreria na njira iriku tondu kando na gukorwo ni national politics ri ni hari personal ambitions kugo mundu ucio ni getha atigire uri ari niki mweka na turore example ya atumirirwo ni TNA na URP riria cia manjire igithondeka Jubilee tondu andu matiganire na gukigia na kiundu kiega na harmony. Alright, asante sana mheshimiwa ni gukorwo ugitwira hihi kana ni uronire handu hena harabatara kurungwo me strategy ni ya mungethaniro no mbere ndayareke ndirikanie murori ati mucere wa Jamii Pishori riu ni mucere ukite kana ukoretwo uri kuona ni mucere wihotanire na ni mucere uragikorwo ukiri mucere wina cama ni mucere wi mutarariko mwega riria wakirugwo mucere ndũnyitanaga na riria ugukiruga angikorwo no iruga ria magongona-ini family-ini na kana kuria hihi mucere ungikorwo ugibatarania ni mucere mwega tondu no uruge na muthemboro wothe wa irio na ndũngĩgũconora uyu ni mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi waku makuria Mwea na uguo ni mucere top quality kana ni mucere fresh na riu niguo kenere mucere mabura-ini maya ma thiguku Jamii Pishori Rice ni makureheire offer njega ya ati waingira supermarket oro yothe ya Naivas kilo ĩmwe ya mucere uraenderio na ciringi 250 handu ha ciringi 300 nayo kilo ya kilo 2 ukenderio 490 handu ha 590 nayo kana naguo mucere wa kilo 5 ukenderio ciringi 999 handu ha ciringi 1500 ungenda gutwika stockist wa kana gwetia mucere uyu no uhurire mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori uyu anyitikanaga na namba eno 0700 081 115 0700 081 115 na riu niguo mwago uyu ukiambiriria gukinyira no turakenda gukorwo tugigukuruhania thiini wa mwago uyu wothe na ni turakuria kiuria rucini ruru wa umuthe kiria ungituhe anja no coke utumenyithie kuria uri na ritwa riaku ni tugukorwo tugituga umwe wa hotani rucini ruru wa umuthe turania atiriri mucere wa Jamii Pishori Pure kana mucere wa Jamii Pishori Rice urimagwo kana urimagwo ugathio na gwikirwo bagiti-ini no mucere wa Jamii Pure Pishori Rice urimagwo ugathio na ugekirwo bagiti-ini no tutumire anja yaku kugerera na beo ya WhatsApp 0791084724 na ututumire anja yaku na ritwa riaku na kuria uri tugithie kuinekereria tabarira eno ni tugukorwo tukeraniria na umwe wa ahotani niguo tugikorwo tukimutuga na wagatwi onake agikenerere na agikorwo akiri mwago-ini uyu wothe wa mabura maya ma thiguku turathie na mbere na miario guku thiini wa studio tukigeria kuigira ratiri-ini ithurano nini iria ciirigite gwikwo na cikionekana kurehe moimirira maria matauritwo na njira ngurani. Mheshimiwa
ndiũĩ warora ithurano icio kũringana na maũndũ marĩa watarĩ nĩ njũĩ nĩ watarĩria na njĩra ndaya ũhoro wĩgĩmainie na ũrĩa thirikari rĩngĩ rakĩhũthĩria gĩthũri na hinya mũingĩ na mbeca nyingĩ no ningĩ in terms of strategy inyuĩ mweta andũ a mwena wa mũng'ethanĩro hihi he andũ mũkinyĩte mũkauga haha tũngĩokire ũũ no rĩngĩ nĩ hangĩacenjirie maũndũ ũrĩa marahanire? In fact politics cia mbere rĩ nĩ difference na cia maraba tondũ bara mbere ithurano cia kũrĩa macinani nĩ makumĩtie kĩndũ gĩtagwo clanism na clanism no mũrigo tondũ angĩkorwo mena candidate ena clan ĩno ena candidate wĩ kĩama gĩkĩ na clan ĩno ena candidate wa kĩama gĩkĩ kũringana na mũtũrio wao ũngĩcũthĩria kinya history ya makĩria ma ithurano ithano iria hĩtũkĩte gũtirĩ gwacindano nĩ mũndũ na makĩria ya kura 600 thĩinĩ wa mbere the history nĩ matiganaga na kura igana rĩa 8 kinya 500 na nĩ kuonania clan icio rĩ nĩ irũaga mbara nene mũno o clan ĩkĩenda kũhĩmbĩrio thamaki njuge nĩ haragĩre gatithio kanini gagũkorwo clan ĩmwe nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrũa ĩna candidate ĩrĩ tondũ tarĩu ũngĩrora kũrĩa Karizo ĩmĩte no kuo Kĩbũi oimĩte na Kĩbũi nĩ arahotire kwĩyonera kura irorete 3,000 kura 2,000 na kĩndũ koguo rĩrĩa andropirwo nĩ DCP nĩ gwĩciria tondũ nĩ amenyire wega ndangĩcinda rĩ ona thiĩ kĩama kĩa mũndũ gwĩtwo Moses Kuria rĩ kĩhoto kĩarĩ etĩkĩre gũtigĩra mũrũ wa nyina na nĩgetha mbara ĩyo ya kũgakũra icio rĩ icoke kwĩ mũndũ ũmwe tondũ kura iria aragaire ciumĩte gĩkabũ kĩa mũrũ wa nyina Karis koguo korwo kura icio itinageo na korwo nĩ etĩkĩrire kũba Karis thĩinĩ wa mbara ĩno Karis ndangĩraĩ na kĩrĩma kĩnene takĩ ũragomanĩra nakĩo koguo ũkagwa gwa kura icio 2,100 igatũma ũtegĩte na kura 400 na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo kuo tondũ no ngĩrora gwakwa kurarĩ na mbara ndungu mũno ya candidate wa UDA tondũ candidate wa UDA ararĩ Mũgĩkũyũ na nĩ former MCA na ithuĩ twona candidate na Mũgĩkũyũ kabira iria ingĩ nacio rĩ cina candidate yao na ti kabira nini ũngĩrora kabira ya ODM nĩ big family ũngĩrora kabira ya Western region nĩ big family koguo mũngĩrega gũthaka mathabu manyu wega Western na Nyasa inyitane no ikumũkomera inyuĩ mũndũ ekũgara gatagatĩ mũkĩgayana koguo njuge nĩ wega tũmenye andũ aitũ rĩrĩa kwagĩa na gĩthurano kĩa mũthemba ta ũyũ rĩ nĩ wega gũkagĩa na give and take kũikorwo candidate ũyũ nĩwe tũuga nĩwe tũgũtindĩka rĩ nĩ wega tũkanyiha ciangĩ handũ ha kũhũra gĩthuri ũkauga no nginya ũthiĩ kĩharo ona ũkĩmenyaga ndũĩ na ability ya gũcinda ũgathiĩ gũthũkia ũguo korwo no tũnyitanage handũ ha gũtemenga kura icio igatemengwo cikaga gũkorwo nĩ cikũihũra gĩkabũ kĩmwe tũkatiganĩra na nĩgetha tũgakũihũra na ũhotani tondũ ona wagwa ũkwenda ũkũndũ ũmwe kĩharo rĩ na nĩ wagwa rĩ ndũnateithĩka no nĩ wathũkĩria mũrũ wa nyũkwa space iyo koguo maũndũ macio no nyende tũrore tũgĩthiĩ 2027 tũtikagucanie mũno atĩ kwĩna candidate wa Mathakarwa kwĩna candidate wa Mũturi kwĩna candidate wa Gachagua kwĩna candidate wa Jubilee na tũtigũtiganĩra itĩ ici koguo ingĩmoria atĩrĩrĩ mũgũre kũmenya ũmenyo ũmwe mwĩũria atĩrĩrĩ tondũ UDA no ĩkũrũgamia Gĩkũyũ thĩinĩ wa kĩrĩma kĩanyu rĩ na marũgamie na mbia rĩ inyuĩ mwagayania na candidate yanyu 5 6 na twa matwanyu rĩ aya matirĩgera gatagatĩ na kainde mwĩre ũmane atĩ UDA no yo nĩ itimũkĩona gateta kona nĩ ũndũ wa mũgucanĩrio wa itĩ wa ciama icio cia Agĩkũyũ cia gĩtũrũ gĩa gatagatĩ so ingĩmoria atĩrĩrĩ nĩ magĩa na formula ĩtagwo joint nomination othe nĩ methe ihinda na mathaa magĩe o mũndũ agĩe na candidate wake ũrĩa ũngĩ candidate wake o kĩama machunjane mathiĩ joint nomination gũtikarĩ ũmwe macapoti ũmwe na nĩgetha strength yo ĩkahota kũmahe gĩtĩ no mangĩrũgama marĩa ingĩ githĩ bado kũringana na ataaramu wa kĩũteti nĩ atĩ nĩ mateithagĩria kũrehe kura cia president harĩ ũrĩa wagĩrĩire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ andũ nĩ maumagĩra magathure president na maumĩra gũthura president rĩ no mũmbunge athuragĩrwo to gũtikorwo gĩthurano kĩa mũmbunge kando na kĩa president kando koguo akona nyumĩrire gũthiĩ gũthura gavana nĩ akumĩrĩtie andũ senator nĩ akumĩrĩtie andũ women rep nĩ akumĩrĩtie andũ ona mũmbunge nĩ akumĩrĩtie andũ koguo ti kuga atĩ ũyũ wanyu no yo kaumĩria ningĩ rĩ ũyũ wachunjwo rĩ ndagĩrĩire gũkorwo atĩ agĩa na bad heart atĩ atuĩke mũndũ ũcio nĩ atuĩka tarĩ thũ ya ũrĩa watigwo andũ acio magĩrĩire kũnyitana ta team
nigetha meri yo mametindike mari othe na nigetha onawe utandoyo ukorwo wi part and parcel ya gutuma mundu wa sekondo ahote kuhota iyo niyo njira twagire kugera na gutiri hindi andu akwa matariumira to ni no ndira andu akwa moimire kiru kiuru ni gukorwo ati we wakorwo no wachunjwo na no wagwa ugakirakara marakara matagathira handu hothi gu support muro wanyu ucio wahota ukaumira kiharo kana ugathi gu support candidate uria utare wanyu wa kumuingata bwana Munyua riu ino ni issue ingi ringi ikwambiria gutheruka guku kirima-ini tondu no ugikoretwo na miario iria ikoretwo igitindikwo muno ni former deputy president Rigathi wa Gachagua uhoro wigie gukorwo na kiama kimwe ringi thiini wa gicigo kia Mount Kenya na riu haha kuringana na uria mheshimiwa arauga ni ta riri rarari ithenya rinene muno rireyumiririe kuringana nawe ukuona ndeto ino ya ciama nyingi iria cigukorwo ringi mwena wa mung'ethaniro na cirio gicigo-ini kimwe igubatara kuhandwo atia ni tugubatara one tukorwo na spirit of patriotism na nikio uiguire ngiuga gutiri mundu munene gwi Kenya ni ndirikanaga hindi imwe George Saitoti kuria Kasarani akiuga there comes a time when a nation is bigger than any one individual kugo twi Mount Kenya twetikire atiriri bururi ni ugutura kwina Munyua kwina Gakuya Gachagua Karwa na uria ungi ona matari kuo tondu turari na Mwai wa Kibaki turendete aroke huruka horo na riu ndari kuo so twetikire atiriri to nginya Munyua no tume thutha Gakuya ni undu wa gitumi fulani na ithuĩ twirane atiriri mutetio wothe athiaga barotini mundu ambitious na siasa among the some of the scholarly definitions cia siasa tugaga is who has what where and when no wina kihindi iriku ihinda ririku koguo ri wi muteti nigetha tuhote kumanage ambition yaku ri tugukwira atiriri we itikira kweherera uyu nawe weherera uyu tungigabomu thirikari ri ni interest ciaku na indo iria ciaku huthirite ri ni cigacoka na njira ino tondu umenye gutire mundu tigacio megugibandwo me mwena wa thirikari gutire mundu uthiaga siasa-ini na mbeca hetwo ni mundu kana institution mundu athiaga agetha indo ciake agoka agetha giti riu hindi iyo mundu ucio ethete gitiri agakinya gatagatiri ukamwira riu ri Munyua tigira Kimani wa mutigira atia no nginya hagie na structure iyo ni ngwenda andu mahoe lessons tondu mwaki uhoyagwo kurio ri ODM kiama kiu ri no nginya he maundu gikaga right nigetha gikinyie miaka 20 turorete ciama iria ingi ciothe ciukite gutire kiama nginya PNU iria yari na mugathe wahurukire uhoro Mwai wa Kibaki gutire yana kinyia miaka 20 hihi kiama kiria kiana thie muno PNU iria okuo nginya kuo no ina mundu bunge dikioi alright no ikora tari na mundu briefcase hana briefcase thank you so tukauga atia kanu ona kanu na niyo twakitaga baba na mama no ODM ri ungiona ona muperformere wa iteiria iroire ri still no irakwira atiriri mari okuo na tikuga kundu kuu gutikoragwo na haro ciao cia kisiasa tondu tariu ni turonete Mombatha mokaniriire muno no ciakinya cia muciiri maciraga atia Gikuyu na kio ri kana na Mount Kenya kana Gemari ni he kwenda uturanagia atiriri tuciraga atia ona gugituika he muthuri wa Matura Nguru ndirakihoire kirira aranjira atiriri Gikuyu kuma rika ria iregire ithuĩ tutikoragwo na kingpin tutikoragwo na ati ng'aniaria no nginya tume tugaga atiriri uria wathugwo ni athuri na twagitikirania ngakiuga siasa citu no igikorwo cie tofauti tondu no nginya uthikiriria andu ayothe magikwira atiriri kiria kiratuma gukorwo na ciama nyingi Mount Kenya no na kana tutikire na kingpin ri twiyuria atiriri twina bururi na ni witu na twi stakeholders tungigikorwo na tutigukienda gugituo mwe witu muthamakiri tutikira ni atiriri ni twambe tufuate gacira gakai tondu niko ge gutuhe thirikari twarikia kunyita thirikari uke mwena uyu ri mathina maya mangiri meguku thiini ri ni tuku deal nayo Moi augaga atiriri kabo twarithie mbathi na andu maranegena thiini ne kinye destination gukira mbathi irugame ikorwo ndirathonga tondu riu haria turorete Mount Kenya ri ni kurugama turugamite
twambite kucuka mbathi turarwira nja ni tuingira ithuothe mbathi-ini mbathi ikorwo ni irathie ndereba ndarorio ni mundu no tutwarite ona gutuikaga na guku thutha ri no turathie tukinegenanagia kaira tukunegena muno ri mbathi ikorwo ni yatukinyia tondu twathaka haria turorete ni tuguikara nja wa thirikari tuikara nja wa thirikari ni kuga atiriri politics njugaga ni live wire ikoragwo ina mwaki hindi ciothe riria waikara nja wa thirikari ona indo ni muorano nacio agikuyu ni mwituria thia indo. Alright, ni twagikinya hau uguo tukiuge hakiri na mathenya macio makionekanire no ninge mwena wa thirikari mheshimiwa no wakigeire uhotani na njira iria wokire naguo na gukigia na narrative iria yakoretwo igicindanirwo muno gatagati ka mwena wa mung'ethaniro. Former deputy president ni akoretwo akiuga niwe wina kura milioni 7 cia gitaro kia Mount Kenya, niwe mutongoria wa gicigo giki, nake president na timu yake ni maragiukire na marakihotana. Narrative ni iracenjirie na riu no kwirwo ati president ali ona uge thiini wa gicigo kia Mount Kenya na ni akorwo ringi na gicunje kinene gia kura mbere na ndareke ngure ngire hari kindu kimwe tuga results icio rokire ri hari kindu ikuguna na kiria muno ikuguna ri mundu no ngiakanirio mwaki munene muno auma mundu witagwo Kindiki mundu gitakeu Kindiki agiateri uhoro wigi gukorwo erani mitwa munene githurano tuthiite ri chances ciguma below 50%. No more than all tuge already he is above 50% kuritainwo na baigire tuge atiriri munene ne agia na confidence ati gitaro giki ri ndawikia heho-ini ni gitaro kingi mwiciria na no ibeciria mega macio hariwe no undu na gukura undu mwe ndugacire marakara ma mundu wa gitaro gia gatagati gwi kundu mathiite na ndakura outcome ya mbere ri muno ona ukiheria mbeca ri ni mali thino cio wa clanism no bara cia clanism ni ithiraga wehera MCA na mubunge wakinya governor level mahura akuro ndumwe na wathi uhoro wigi presidency level mahura akuro ndumwe koguo tikuga ati ku one term thina wa orale haha ni undu wa clanism ciao koguo tikuga ati andu acio ni muhuri marahurire wa two term koguo no ni njira njega tondu kuri andu mekwihenia ni muhuri marahuri na ni wega uguo tondu hari andu megwiciria ni matoria no but that is not the actual result on the ground. Ndogwiciria kwina andu megũcenjia meciria mao ground ino yakirima ri nie ndakwira na witikie kana olege ni kahura makiria ma 90% mwena umwe ugo witikie kana olege gicigo kia Mount Kenya East na West si combined ni kahura makiria ma 90% si hamwe kura cio ithiire pere mwe no no wega muno tondu tutikuona haro nene muno hinde riri ni undu wa gukorwo gitikiu ni giatuma hakorwo na karati igutuma andu magia na confidence ati haha mangirimira no mona indo no andu marakionire mung'ethaniro ta we very weak mheshimiwa gutire handu mung'ethaniro we very weak no niguo andu marona na gitumi kia gukura mung'ethaniro weak mung'ethaniro ti mbeca urahuthagira na wacindwo na kura 400 koguo ngikuria kiuria kimjuria atiriri ona korwo ni thirikari iracindwo na kura 400 ingira rio win koguo win ni kuma kura imwe kinya iringi icindwo naka andu acio mera vwa kura ni 10,015 no gutire ng'ethaniro nduhuthirite ona thumuni aya mahuthirite mbeca cia mamilioni ma mbia but mheshimiwa na njira nguhiri ndera gukwira ati finally mbeca ticio ire twacira koguo ndire hindu ona tungitinda nditikania nawe ngujiri ati mbeca ikuria gitaro gia gatagati na gitaro gia gatagati kina umenyo wa kumenya indo cio kana mekuria no tikura megwikia no atire mheshimiwa mutino ule munene ni ati githurano kera kana tuna test ya mbere ri ni githurano kia mbere na ni mbere ya north kuria uhoro wa voting pattern ati ni mathura mundu wa kanu riria kanu itari na power na makahe president witagwo Moi wa Kibaki koguo ni andu a very tricky to ti ndi mabiria muturio wao no tutigikuwa ati results ya mbere ati tucitware kirima kigima ni hau ni ndaragana nawe koguo ndakora kirima merigo no ikurehwo na reke ngura andu no mekurenga miguongo no njogu no iguthikwo gitabu kingi. Alright, mheshimiwa na njuge woni waku ni ndirautia na njira ngujuge ndiriri
reka tuure ati haria tungiagwa test nene muno ri ni korwo mungethaniro ndurari na umoja no mungethaniro ni urari hamwe tondu mungethaniro ndunathi kurwa taru korwo turoga ati tuhotwo tondu Gachagua arae na candidate na Muturi arae na candidate ni tungioraga andu tungoro muno no andu acio ni maratuonetie urumwe koguo urumwe ucio ni uratukinyira hau turari ona marabari DCP arae na candidate ekeheria nigetha tuhekia maike ngi mweke koguo ndera kuga maundu maria magire gwikwo ni mungethaniro ma kunyitithania na kuonia andu mena urumwe ri marari mekiku koguo no characteristics cia ukorwo ati either urito wa bia wagiuka wakiria jano na namba igire wakorwo kwina muturio wao wandu wa mbere. Alright, na hau no ndenda turania atiriri mweshimiwa tutite woni waku ati wauga uhoro wigie mbeca ringi andu ni marie na mathure kuria ringi magukienda kuria kana kuria tutire mbere mekite uguo no ningire mbeca ici no cio cirahuthikire na margin iyo ngimirora mweshimiwa irari ya margin ya kindu ta 400 uguo ni tungiratanyite hihi mungethaniro to ni ukoretwo kiuga ati niguo wina numbers miario ya Rigathi wa Gachagua ni tungiratanyite ati numbers icio cikionekane ona mbeca ciekuo na ndirakura atiriri mutino ni tondu candidate wa otue wa Kirani irari na majority Kirani ya majority irari ya mundu tagwo Muthende na gogo twathi haro cia clan hau niho marahoteirwo mwagire gucagura candidate wena majority ya candidate wa Muturi ari wa Muturi ndari candidate witu na wa Muthende ri ona akio kuri oirwo ri na kuria kiama kia mucocire ri Brennan candidate no we magiria kogo ndayumiririe kuria eyumiririe mukirore ungi na ni kuri maundu make mari akenda kurugama na kiama kia thirikari nigetha kunike oyo wa DCP mutingiamo bangire undu angi tweka wa DCP wabe menyete ri nduri kindu kinene ngirira mundu wa DCP umuthi to gutireka gwethura no nigetha tuwe thirikari ino rari by election koguo no werire kanisi aririkane mundu uriku aririkane mundu wake agithie akioya giti namba igiri hihi kindu kungiekirwo ni angiakiugira hihi maybe value ria ngenda kanje mukale kanini ngenda gucokerio kahathara acokerio no tondu nake orire mahenya atengerete kwa Moses Kuria ndake ona ndasire gwikara thina andu ari angi no korwo ni gwekikirio guo etikire aikario thi acokerio kahathara gake nigetha teithie kanisi guthie na mbere alright ndreciro nake ri ni arathomire githomo rucio rungi ni agacenjia alright bwana Munywa perception uria riu irahanire thutha uyu tondu I think siasa ni muno uhoro wingi mainie na perception uria andu marona na nituonire President William Ruto muthenya uyu ungi akioya kaundu kau na go capitalize nako na akajiria kuga ati ona mungethaniro nduri na agenda ukoretwo ukiuga one term Kasongo na maundu maria mangi handu ha agenda ya uthii wa na mbere narrative ino ndrona riu ta ikuria mungethaniro na njira nene guku gicigo-ini kia Mount Kenya he kaundu William arekire na ngaratumire nditigire muno tondu hindi iyo ithurano ciacindirwo okire gwitu na Ikuru niguo araunjaga bara na tukihoe Ngai yakwo tondu ni undu umwe uratuma ndurie maru tondu ni maundu maingi aneranira haria girigiri augire ona tutiikite siasa ni tuguciika kiu ni kiambiriria riria ngwikira t-shirt na nyambatie shati rolling up the sleeves ni mugwitikia na nikio kahinda karari hau ndirenda gukunyitithaniria miario uguo nigetha nguonie going forward akiriga gukiuga atiriri tiga one term ri Ruto must go ri na Kasongo ri andu aya matire na agenda ona hakiri matire ngikiuga no wega tondu hihi no gugikorwo ni akiuri andu mathimagwo mena hakiri magithimagwo no ngauga atiriri ithue twi mwena wa mungethaniro ri irari lesoni njega muno tondu rimwe ri nigetha wa barare ri kiria giukaga ni kunyararwo tari gwirwo nduri na hakiri ni wega tondu ona riria ni tugeta riria mundu anjagia miturire ri wanacemania na mundu agakwira nduri hakiri na ni ma no wagigeire hakiri so ni tukugia hakiri but ni wega kuhotwo gwitu ri ni udari tukuoe tugu flip the other side turani lessons kuhotwo gwitu kundu kungi ODM irahotire ri tugu flip turani lessons twiyuria atiriri ni atia marekire wega tuteko justify mehia maitu tondu gwi kundu turafeirire nie ni njui na ndigukenda cia muciĩ ti como gwi kundu turafeirire
na kwa nginya kindu gitagwo kwaga guthikaniriria tondu twaga guthikaniriria ri kindu kiu ni tukuga no kinini nie ne ndirikanaga riria mundu gwitwo mugathe Uhuru wa Kenyatta ugire mundu gwitwo Azimio candidate ni Raila ri twarehire narrative twina deep state twina system twina ciugo ciari nene muno Ruto oro uyu ri akiuga atiriri gutire kindu ta deep state na system giki githurano nitukuoya kana ni kuyaire ri kana ni kuoyoire ri uma ni atiriri niwe wina gititha ici riu na ithuĩ turerirwo atiriri angikorwo nama uda na niguo andu mena uru muingi nao tondu no nyende uthie gatukaini karia ka mama mboga uigue mama mboga uri aragia mundu wa mugogoteni by election kana thutha mbere ya by election tha ici ni arari uguo tha ici ri aria njaritie nao aranjira atiriri ni turetigirire muno tondu ithuĩ tutingigithie kiria kwendu gigwitwo Kituai tukahurwo na bunduki ithuĩ tutingithie kundu kwina ibaru ucio ni maitu gicagi eranjira we aririkana hindi ya emergency onaga kibaru kana bunduki akamaka umenye ona umuthi uyu tiga hi genzi matetigirite kunyita kwi muthuri wa rika riakwa kana rika ria gakuya haha unginyita akorwo kuma hau ni agia murimu wa mwiri koguo ri mundu ucio riria arona uniform na akona bunduki ri ndangithie kituo koguo marauga atiriri ithuĩ ri mutatwacue nigo akorwo kwina thayu ri tutigathurana tugakiuga atia Justin Hecira matwarite muturi igoti-ini makauga atiriri ne mena mundu gwitwo senator etagwo atia Okiya Mutata makauga atiriri gutuike gituo kiandekire ya kura haria giandekirira gutiri uhoro wa national tallying na njira nguhi niguo tuikirie gutiri uhoro wa national tallying korwo undu tocio no uhituke ri nayo thirikari itikire tufuate sheria ri ni tukeranaga atiriri gituo gitu ri haria twathuranira ri twarikia guthurana thaa 3 kana thaa 4 cia muthenya ni twatara kura na ni twaihuria maratathi na gutire handu cikwaratwo kuma hau riu iyo ri no tuhe Wanjiku assurance atiriri ati going forward ri agetikira guka polling station ini no muoka na micinga Wanjiku ndagoka polling station ini tondu onake ndagikoragwo so desperate gugithura mubunge kana governor no decide gukoma muthenya mugima alright ngwicira no ngucoka hari we twamba guikiria ro hanini tondu ndenda kumenya muno uhoro wigie perception ino irakirietirwo uria igukorwo na impact hari uteti ugithie na mbere no tukwamba guikiria ro hanini ni tukorwo tugicokereria ihinda ritari kunene mwirori wa Kameme TV tugithio na mbere na ndereti ya kumurika ndamacio teti uria riu ciranjiriria kwegariura thutha uyu wa ithurano nini ndugathengie muta Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taika kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa.
Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. Rauda ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwa biriria muthenya wa kiumia ginya aramithi shihada tha inya cia utuko. Nario muthenya wa Jumamothi ni shihada tha 10 cia hwaini. Nega